Gari ya traffic. Haya, twaguthuka kuria barabara-inĩ citũ na tukwambĩrĩria o harĩa Pangani gũthiĩ ũguo Murang'a Road yothe, Kahamarungu, Ngara ũguo kũrerĩkana gũtirĩ na ngari orona hanini, no igũrũ ũkĩingĩra town thĩinĩ kũrĩ na jam kana kũrĩ na ngari kwamĩte hau. Kenyatta Avenue ngari nĩ irathiĩ o mdogo mdogo kana nĩ irathiĩ kahora kahora. Forest Road oro rumwe na Professor Wangari Maathai Road hatirĩ handũ ngari ikwamĩte. Kiambu Road gũikaire atĩa harĩa hegwĩtwo kũrĩa gũgwĩtwo DCI naho ngari irĩ na Muthaiga, na kuo mwena wa Thika Road ngari irerĩkana ikwamĩte harĩa Allsops. Ũngĩona kĩũndũ barabara tumenyithie kwĩtũkĩra 22989. Mũikari wa Mombasa Road ũkĩte ũguo harĩa hegwĩtwo Railways Haile Selassie ngari nĩ irathiĩ o kahora kahora, hatirĩ handũ ikwamĩte orona hanini. Gari ya traffic. Hihi nĩkĩ kiu kĩngĩtũma ndũkanariganĩrwo nĩ irio njega iria wanarĩa? Nĩ mĩtheko, wendo na gĩkeno kĩrĩa irehaga. Farmers Choice ĩgarũranagia maũndũ ĩkarehe gĩkeno. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Here we go. No cio wihokagira aria wendete, no ngihokera ciana ciaku cia cukuru, no cio ngihoka akinya indo ciaku cia bata, no ngihoka akuguthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukirirwo. We go riu tukureheire We Go, njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka. Twina ndereba cia kwihoko hitukie na itari ucuke. Muthii niaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera uthii wake. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana wandika SMS kiugo We Go kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. We Go, let's go. Here we go. Inoro nĩ ngatho na rĩu nĩ twacokereria nĩgetha twambe tũikĩrie na harĩ ũndũ tũkoragia haha na mũrutani na mwarimũ Mucwe igũrũ rĩgiĩ andũ gũkorwo makĩhe muoyo gĩtĩo kana hihi value wa Kenya ri value of life. Yes, tari muhindi angiciarwo ri na muthungu ri mwana wake ni amenyekaga ageka atia na araciarwo niki. Riu ndiuka ni tutamenyire uria hathiaga Mukenya ni aciaragwo na agakorwo ati ona ni thina hari ari angi ona brothers ciuragie korwo umwe wao no akorwo akihera mugunda uyu wiho ri ni kuthigirwo ni gukorwo wanena nene ha igai nene nene ha na gwako na njuragano itari githimi. Riu ri kuri na ikuru muthenya wa ira hari muiritu urarutirwo nyumba ici cia agendi kana aratuika ni mutumia mutumia na mutumia ucio ararutirwo ni maabitha a borithi akuite na njira iri na kiriga na rĩrĩ rĩa mbere kuona maũndũ ta maya. Acha na in fact ona ndigwĩciria thĩinĩ wa Kenya korwo nĩ kwaragio ma kana rĩngĩ gũgakorwo rĩngĩ nĩ kũramenyeka ũrĩa harathiĩ. Hatirĩ mweri ũthiraga mũndũ ũmwe atakwĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba cia agendi. Ngwenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ. Nĩ mwena wa Kakamega kana nĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ Kakamega na nĩ Kakamega county town itheri. Kakamega town itherire thĩinĩ wa ciumia ithathatũ ithirĩte mweri ũmwe na ciumia igĩrĩ ona mweri ũmwe na ciumia igĩrĩ mawocimeni mũgwanja nĩ moragĩtwo. Kwoguo nĩ kũroragwo wocimeni ũmwe o kiumia na njĩra ĩna kĩriga. Tathikĩrĩria kũringana na athuthuria marauga atĩrĩrĩ atĩ mũragani ũyũ ũroragana gũkũ Kakamega rĩ aratageti andũ arĩa marangagira na aragũtha mũtwe. Agũtha mũtwe mũndũ akua rĩ agacoka akamũruta rũrĩmĩ, amũruta rũrĩmĩ rĩ ndaraiya thimũ, ndaraiya hau nduka ĩyo ararangira na kora. In fact nĩ kũririkana mĩaka ya 1980s ĩgĩũka gũthira na 90s rĩ itoĩkana kũrĩa kũngĩ nĩ kwarĩ maũndũ macio rĩ Murang'a nĩ gwatuĩkaga nĩ kũrĩ andũ mararuta na nĩmĩ gũtirĩ mũndũ wakinyitĩkire kana rũrĩmĩ rũrutĩtwo no nĩ gwatuĩkaga rĩngĩ hihi nĩ kwarĩ kĩndũ ta kĩu kũrĩ andũ mararuta na nĩmĩ na nĩmĩ icio nĩ njega mũno na aragũri ago rĩu gũkariga atĩrĩrĩ nĩmĩ ici ciarutwo nĩmĩ mũgwanja rĩ
kuria mwena wa Kakamega ri uyu wagirirwo ni gukorwo ri thirikari ya berugamie maundu mothe kwambe kumenyeke mundu uyu urarutana nemi no na irathi gwika atia tondu riu twagite value nginya thirikari yagite value ya muturire na njira iyo ni undu muritu muno no keri horo wigie nemeri ni turaiguire ni gukoragwo na thogori ya ciiga cia mwiri horo wigie ngoro horo wigie mahuri horo wigie mani na maundu mangi ta macio na ndore makoretwo makuruhanitio na thogori iyo ya indori kana organs cia mwiri ri ni andu na anene muno mana korwo mathuritwo ukariga atiriri mundu no oyage mundu akaringa karuta rurimi nime ici aratwara ku karenderio mbeca cigana mwe wa mundu no murigithanie kana urigithanie mwe wa mundu na mbeca farifari. In fact ni undu kwenda na ihenya muno thirikari itana mairiria tondu thirikari ni ikoragwo na iundu ingi utangihota kuerewa ni karatathi ka 20 ngatheti ya Nation na rugano ta ruru wahota gukaigua nginya nduri handu karuigua tondu borithi ngwiciana nao ndiukandike matwikire demotivated kana makiaga interest na maundu na magikorwo borithi wenyewe ri ni ta matwikire a boyhood club andi gutiri umwe wao kungihanika undu uyu ngiona thina tari wira igoti-ini rimwe ri borithi maragirirwo ni kuruta wira kuria umwe wao kuratwika ni oraganite na akiuraga andu eri kuria Pangani. Borithi atandatu a Pangani maragirirwo ni guthi kuruta wira igoti-ini rimwe na matinathie umwe wao nowe urathire na arera prosecutor atiriri ndoka gukwira aya ngene marega aya amere uguo ni wakati gatheti ero iga atiriri only umwe Rono in fact irauga ati however prosecutor Christine Timoi informed court that Rono had arrived at the courthouse before proceeding began and told her that his colleagues had refused to testify. Ati aruna ake ni maregete kuruta wira. Ni marega guthi kuruta wira. Na ni kurega maregete. No nake jaji araugire Dera Douglas Kanja munene wa borithi yo. Amatwarwo mumoro Jacob. Kuri mweri 31 either way o mareheo manyitete nigetha marute wira uyu kana ngoro ti uguo o designate mundu arute wira uyu nigetha makorwo ni makinya igoti na njira nguhiri value ya muturire ndiriho ni kuona borithi taya ringi kungikorwo hiti wira marariri ni kurega ri ona oragwo matire na bata nao Kakamega nakuo ni waigua kwina nimi mugwanja ndute mundurume wonsmenia karingwo kiongo na ti umwe uyu ungi na nginya kuri CCTV irona ni akiguthwo na akirutwo rurimi na ikuru nakuo mutumia umwe ri nake ni akorwo akiuragwo ari nyumba ya toro na tiwe wiki riu value ya life ni koretwo i handu haceke muno na ngugiciria Ngai no atuigwirire tha muno na thirikari otoguo wauga hanyuke na ihenya itigirire ati value ya muoyo value ya maisha ni yakoro ikiwoya na uria kwagirire ndio kana ndironire mundurume ungi Murang'a hindi no ateti marahuru muragwo nake aguthitwo ihiga ni uronire ndironire mbica icio kure mitambo-ini okinyaniria ahuritwo ihiga na arahurwo ihiga ri haha uguo skaro-ini na ungine muguthe haha uguo ndiramenya nete kurathie no as you say twina wira munene muno tugukorwo tukiruta reke twambe tuikiria hanino tugikagirio kana ikiria riu ri anitha imwe na nuthu ni mathaa meri na ndagika 14 ithuĩ twanirire muhotani wa ciringi nuthu milioni na tutigucererwo tondu tukwanirira thaa inya yatigaria ndagika 5 riu ri ni hinda mundu uratuigua mahinda-ini maya oya thimo yaku na ungikorwo by the way nduraigua tongihota no umuthi kuri kaundu gakwiraga nduri na munyaka ndohana kuhotana ndukagerio umuthi no ugerie rucio twina 500 oke twina 500 oke ucio ungi 500 Saturday hena 1.2 no ugerie hindi ingi no ungikorwo hari kaundu karakwira no uhotane 500 ri nduge ni ukugeria uririkane guti undu kungiuka uhotane utageretie riu ari thaa imwe na 32 ri nduhe thimo yaku hinya star uguthio hari ohuragira thimo uhane tari kuhura urahura ni ukuona hoka number 12920 uhinye star 272 star 272 star 1 hash tarege gucokere kaundu kau ni raithi hari ohuragira hinya star 272 star
#1#. Wona weka uguo hana tari kuhura urahura riu wahana tari kuhura urahura ni haguka kanyamu gakwire wikire pin yaku gukwira wikire pin ni kuga ni waingira thiini wa draw na no hakinye handu ungiko munyakani waku tugwitire ciringi $500,000 uririkane kugeria ati kuga ni ukuhotana no nduhotana utageretie thanya atigaria ndeka 5 na we uige thimu wega ti wega tukuhuragire ugage ngado gutwikage nduroneka no ririkane ungikiuma handu hakuhi guku Nairobi Kiambu uguo Murang'a no tugucerere tukoro tukionana nawe toria ndiracereire muhotani wa ciringi $1.2 kuria Kagumo-ini hakuhi na Gaicanjiro Murang'a. Bas no tuthiete wega muthikiriria horo wigie murimo wa TB ni murimo ukoragwo wikuo na njira nene muno na turakwirire hindi wengi ati guthie guthimwo ni undu wa bata muno nigetha ukahota gukorwo kimenya uria wikarite uthie uthimwo murimo wa TB. Turaria horo wigie TB ati ni giragiririo no hote gukorwo kigiragiririo ni rigitagwo na ni honagwo kurigitwo kana gukorwo kishakwo TB utirihagio orona kikuria thibitari ni cia muingi cerera rubonge ruru kana thibitari yothe ya muingi na tutiendaga gukorwo tugithutukania na mundu wothe no agie TB. Ndugeterere muthikiriria thie ukorwo ugithimwo ungikorora muno ihinda iraya ukorora muno ihinda iraya ukorwo ugithithi no tuko ukorwo wina urugari ukorwo giturwo ni githuri ukorwo weight yaku kana uritu waku ni wathie thi na njira nene muno ni wega uthie uthimwo na uthurimwo nigetha hote gukorwo ukirigitwo. Rikia dawa ciaku wathirirwo ni ndagitari ni tondu niguo kwagirire kunywa dawa uria kwagirire na uria wathitwo ni ndagitari niguo kwagirire kwirikanaga ungirugaruga dawa ni ukorwo na kindu gitagwo drug resistant na nikio tungienda ndugakorwo wina ihinda iritu ukirigitwo murimo uyu wa TB na ningi kurigita murimo wa TB ni ukoragwo wina goro makiria. Rumirira dawa ciaku uria kwagirire ungiaga gukorwo ukirigitwo muthikiriria waya gukorwo ri thiini wa namba ya andu aria marorete murimo wa TB. Mwaka-ini wa 2024 hari andu na mundu mu arerikanaga ati murimo wake kana ndamenyekanite na murimo ucio uguo ndugakorwo we thiini wa namba eno thio ukorwo githurimwo tene no hote gukorwo kiona ndagitari angikorwo ni wakorora muno wina fever ni uragwithia urito ni uraturwo ni githuri na ningio tuku ni urathithina muno ni wega uthie thibitari wone murigitani no ukorwo kirigitwo. Ni thaa imwe hitukitie ndagika 34 kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana tuwake hatu ingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na mna hii mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu. Gwamukire na gugeithie mahinda-ini maya mega ugithie na mbere na guthikiria session ya Inoro FM. Gatho ni undu wa gutwenda na gututhikagiriria. Umuthi tuthie na mbere na guthoma uhoro wigi maine na maitho na tuguthoma uhoro wigi double vision kana diplopia. Ni kuga atia eterera nigetha ndagitari Kive uria ni ophthalmologist kana kuga ati ni mutaramu wa maitho kumarigitwo na guthinjana atutaririe makiria. Ndakugeithia muthikiriria bitu wa Inoro FM. Ritwa rikwa jitagwo Patrick Kibe. Umuthi ni ndoka niguo tuthome uhoro wa murimu ukoragwo wikuo kaingi na andu aingi wanaigua makioria uhoro waguo. Murimu na githungu tuwitaga double vision. Ritwa ringi ria double vision ni diplopia. Diplopia kana double vision ni kuga atiriri warora na maitho maku rore kindu urakiona kiri indo igiri no urore kara gaku ge kamwe ukona cieciera igiri no urore mundu umwe ukona mari andu eri no urore karamu ukona turi turamu twiri iyo niyo tumitaga
double vision kana diplopia. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa double vision kana diplopia, no yũke ritho rĩmwe kana no yũke maitho merĩ. Rĩrĩa ĩroka nĩ ũndũ wa ritho rĩmwe rĩika, atĩ wahinga ritho rĩmwe ũrore na rĩrĩ rĩngĩ ũrona indo igĩrĩ, tũmĩtaga monocular double vision kana monocular diplopia. Atĩ ũhingĩte ritho rĩrĩ rĩmwe no wona warora ũrona indo igĩrĩ. Na nĩ harĩ ĩngĩ tũmĩtaga binocular diplopia. Nĩ rĩrĩa ũrorete na maitho maku me merĩ ũkona indo igĩrĩ, no wahinga rĩmwe ũrona kĩndũ kĩmwe. Rĩrĩa tũrona ũguo rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, monocular diplopia kana nĩ yũkaga ritho rĩmwe rĩ, ĩrehagwo nĩ kĩĩ? Ũngĩhinga ritho rĩmwe wone ũrona indo igĩrĩ, no ĩkorwo yũkĩte nĩ ũndũ wa kiuma gĩkĩ kĩ haha mbere kĩrĩa tũgĩtaga cornea. Cornea kana kiuma gĩkĩ kĩ haha mbere, gĩcicio kĩ haha mbere kĩngĩkorwo kĩna thĩna no wona indo igĩrĩ. Na indo iria kana mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga kiuma kĩu nĩguo kona indo igĩrĩ rĩ, nĩ mũrimũ ũmwe tũgĩtaga keratocornea, mũndũ no wone indo igĩrĩ mwena keratocornea. Kana hihi no akorwo ena infection tũmĩtaga herpes, mũndũ no wone indo igĩrĩ. Kana hihi no akorwo ena kĩrema kana scar, mũndũ no wone indo igĩrĩ. Ona ritho rĩaku rĩngĩkorwo rĩrĩ ũmũ-rĩ, no ũkorwo rĩngĩ ũkĩona indo igĩrĩ. Kĩrĩa kĩngĩ kĩrehaga diplopia kana kuona indo igĩrĩ na ritho rĩmwe rĩ, nĩ gĩcicio kĩrĩa gĩaku gĩkoragwo kĩrĩ o hau thĩinĩ kĩrĩa tũgĩtaga lens. Gĩcicio kĩu kĩrĩ o hau thĩinĩ kĩrĩa tũgĩtaga lens rĩmwe nĩ gĩkoragwo na mathĩna ta cataract kana njereri, na mũndũ akona indo igĩrĩ ena ritho rĩu. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũraria ũhoro wa diplopia kana double vision rĩrĩa ũratũmĩra maitho maku merĩ rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ wahinga ritho rĩmwe ũrona kĩndũ kĩmwe, no wahingũra maitho merĩ ũkona indo igĩrĩ. Ũngĩona ũndũ ũcio rĩ, ũmenye thĩna waku ũngĩkorwo umĩte number 1 harĩ hihi nyama iria inyitĩte ritho rĩaku, iria itũmaga ritho rĩaku rĩrore igũrũ, rĩrore thĩ, rĩrore mwena kana rĩrore mwena ũyũ ũngĩ, tũciĩtaga extraocular muscles. Nyama icio ingĩkorwo ĩmwe yayo kana igĩrĩ kana ithatũ ikorwo ciĩ wiki kana itarĩ na hinya wa kũigana rĩ, no wone indo igĩrĩ rĩrĩa wahingũra maitho maku merĩ. Toro ũguo wika, angĩkorwo nĩ ũrona indo igĩrĩ wahingũra maitho maku merĩ rĩ, thĩna no ũkorwo ũrĩ navu-inĩ. Navu ĩrĩa ĩkuaga ndũmĩrĩri kuma ritho gũtwara thĩinĩ wa hakiri, kana kuma thĩinĩ wa hakiri gũka ritho rĩaku. Navu ĩngĩkorwo ĩna thĩna no wone indo igĩrĩ. Na kĩrĩa kĩngĩtũma navu ĩkorwo ĩna thĩna rĩ, no hakorwo hihi wĩna growth thĩinĩ wa mũtwe, no ũkorwo wĩna mĩrimũ ta mĩrimũ ta cukari. Icio ciothe no citũme ũkorwo navu yaku ĩkorwo ĩna thĩna na ũkorwo ũkĩona indo igĩrĩ. Dalili cia double vision rĩ kana diplopia rĩ nĩ kĩ? Number 1, no ũigue ritho rĩaku rĩgĩtura rĩrĩa wathiũrũrũkia ritho mwena ũyũ kana igũrũ kana thĩ, ũkaigua nĩ rĩratura. No ũigue ũgĩturwo nĩ mũtwe, ona kana no ũigue hihi ũkĩenda kũira ngoro, na kana rĩngĩ no wageria gũthiũrũrũkia ritho rĩaku rĩ, ũkaigua ritho rĩu nĩ rĩratura. Hingo ĩyo icio nĩcio dalili iria ũngĩmenya nacio atĩ wĩna diplopia kana double vision. Tũmenyaga atĩa kana wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ekaga atĩa nĩguo amenye thĩna waku nĩ ũrĩkũ? No woe karũgano ũrĩa thĩna ũcio wanjĩrĩirie, nĩ rwagũthwo nĩ kĩndũ, maũndũ ta macio. Na akorwo ti ũguo, no athiĩ na mbere ningĩ examine ritho rĩaku na one kana hihi hena muscles ĩmwe yaku kana igĩrĩ ĩtararuta wĩra wega. No ahũre mbica ta CT scan, MRI na nĩguo muonie nĩkĩ. Diplopia nĩ ĩthondekekaga no ĩringanaga nĩkĩ kĩmĩrehete. Angĩkorwo diplopia yaku ĩroka nĩ ũndũ hihi wa mĩrimũ ta cukari rĩ, ũgũtũga control cukari. Angĩkorwo hihi diplopia yaku kana kuona indo igĩrĩ iroka nĩ ũndũ wa tumor ĩ mũtwe rĩ, no ũthiĩ thieta. Ũguo diplopia kana double vision nĩ ĩthondekekaga kũringana na kĩrĩa kĩmĩrehete. Koguo rĩ, ũngĩona diplopia kana one double vision, teng'era kwĩ ndagĩtarĩ waku na nĩ ũgũtuĩka wa gũteithĩka. Ngai akũrathime. Ũhoro nĩ ũcio, na rĩu tũrĩ ogĩ gũkĩra mũthenya wa ira. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ona nginyagia wa maitho oronaguo no kĩrathimo. Nĩ ngwĩraga nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka wĩnaguo gacokeria Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, eho, ndoka gũkũria atĩrĩrĩ. Nĩ ũrĩte? Nĩ ndĩte breakfast. Ũkĩgĩa na hinya wa kweherera andũ arĩa ũtarabatara nĩo.
ugie na hinya wandaro ndugaikare handu uratororitwo na gwe kundu ingi celebrate very true ndio kanonyita ya na hinya ukariaga wega ukagia na hinya wa kuherera those people who are trying to tolerate you. Yes, cause amini neige amini kwaje ukikona mundu akugeithia urete na kungi ena ngimaneaga mundu guoko guo ta kurenyuka tari ini kana tari iruge kurigithia guoko kuniginyia guoko ni kwaje wandaro ni ungigeithia ndui muthini ni wongeithagio guo ungiona mundu akugeithia akiaragiria mundu ungi atakurorete hari we nduri meaning nona hau okira ucio ni umwe wa maundu maria mabata muno thiini wa muturire wa mundu ungigatua kugeithia mundu ndukageithie mundu utamurorete nona uri thiogo gacemania na arata eri ugakorwo umwe wao niwe muyaine wageithia uyu na githuriri ugacoka ukanea yange guoko ukiaragiria uyu muyaine. That's very bad. Ni mutugo muruma ni mutugo muru kugo to ni nyonete kaundu kau na andu gekuo na andu aingi gekuo na andu aingi ni ndimugeithagia mundu ta ucio no ni ndigagua moko mundu ne aguo kwarorete na guku ingikugeithia mugeithagia ona njiraga mundu ate ngeithi ni maitho ngeithi ti guoko ngeithi ni maitho ndimeraga ndi sawa imejiganire aya ejiganire matio gotha mukuri no uri otageithanagia ona majitari gutire kindu giakwa be gucenjia no ne ngoriteini my dignity tondu hau agora mundu ucio ri anyarara tondu nikiara andehera hoi na iyo ndirite gwake ndirinjaga ati ni ngua ndehera ogutukora tukeria na Paulo ri okianjike matharau mangeithiri kairia ri una ndajui na ndona ria gwake hoi eni yetaguthia handu tugicemania na muthuri munata wako etagwo engineer Bogu tugikorwo ni muteti fulani tukiaria nake handu twacemania nja ya supermarket na to tundu na engineer tukianjia gutereta muthuri muteti agiuka akimugeithia amugeithia nginya cia githuri agicoka arorete o engineer makiaragia ri akindamburukiria guoko ngikweherera haya eni akire muteti na mbeca irio na goteti-ini iri ainukagia gwake ngukwiraga undu ugereire eni yukini eru atire na engineer geithia muthuri uyu ni murata wakwa muno etagwo Wandaro agithi kugeithia ngimwira ndi sawa iganira mheshimiwa ndi sawa ndi kindu gya ajiri kujira ni sore iki ngimwira ini kuona ndona Wanyarara ndarigo wakinyara niki no agikora tukiaria na murata waku ni ukwagerirwo menyo na niiri ndiraria nake tondu ndikahutha hario gitio twi nake atero Wandaro no ekapuria mundu kwimenya warikia kwimenya ri ni uriteinaga your value no ngiaga kwimenya ri ni ugutwara kibindi giaku gia thahabu kiara-ini ta ngurwe tarekethi tondu ndona ta wina uhoro ii na ndie na uru ndikwenda ongereria hau ndina thayu muingi wa Yesu ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro murimo uria twetaga murimo wa TB ni murimo ukoragwo ikunyita andu aingi na ndugakorwo wi umwe wa andu aria makunyitwo ni murimo uyu thie uthimwo tene na gikorwo ni ukoretwo ugikorora wina fever uritu waku ukagwa na njira nene muno ugaturwo ni githuri no tukugakorwo ni urathithina kuringana na murimo uyu wa TB niguo murimo wa kugwatanio uragite andu aingi muno na ndukaino symptoms waigua tawina kana hihi waigua tawina symptoms ciaguo uthie urigitwo tene undu uria ungi ni ati wona waheo dawa ni ndagitari tanyua dawa icio ta muturire waku uri dawa-ini icio niki unginyua dawa urumaniriirie ni ukwagirirwo ni mahinda unginyua dawa urumaniriirie ni ukuhona na ningi kuruga dawa kurigita murimo uyu kana kurigita drug resistant ni ukoragwo ukirigitwo na goro muno uguo ri ndugetikire kuoya gacira kau arikia dawa ciaku ciothe cia murimo wa TB na murimo wa TB nduthutukanagia unyitaga mundu o wothe ndugeterere thio thimwo murimo wa TB agikorwo ni urakorora agikorwo ni urakorwo ugithithina utuku agikorwo wina fever agikorwo ni uraturwo ni githuri agikorwo uritu waku ni uragwa na njira nene ni wega uthimwo tene na urigitwo no hote gukorwo ugiikara wega no honokie muoyo toguo tu murimo wa TB no ugiriririo no urigitwo na no honagwo na kurigita murimo uyu mathibitari-ini ma muingi matirihagio oro naki reke twarie ciĩgiĩ ciringi 500 nigetha tuke tuthie kwa View Travel ni wega muno ngumenyithia ati riu ari thaa 1 iri na ndagika 47
nĩ kuga rĩu ciatigara ithaa rĩmwe na ndagĩka 57 ithaa rĩmwe na ndagĩka 57 mathaa merĩ matigũthira nĩgetha tũgwĩtĩre ciringi $500,000. Hihi ũgũkorwo umĩte mwena ũrĩkũ? Ndũkarore umĩte mwena ũrĩkũ, wahota gũkorwo ũrĩ Naikuru, Laikipia kana harĩa hangĩ hothe ũrĩ. No kiugo nĩ atĩ nĩ ũgeretie ũmũthĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũgeretie wĩna mweke wa gweterera. Kĩoe thimũ yaku rĩu ũhihinye *272*1#. Oya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra ũhihinye *272*1#. Weka ũguo rĩu ũkorwo na mweke wa gweterera, no ũkorwo ũkĩhotana. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũrĩ maũndũ mangĩ ũngĩka. Tarĩ kwanja mweri wa kanana nĩguo gũkoragwo na nyamũ ciĩtagwo nguno. Nguno yandĩkagwo GNU. Nyamũ ĩyo ĩtagwo nguno ndĩreciria nĩho rĩtwa ng'ombe ĩrĩa yoimire, ng'ombe ĩrĩa twetaga nguno. GNU nĩ wildebeest, nĩ nyamũ iria ikoragwo kũrĩa Masai Mara. Rĩu nĩ hĩndĩ cikĩrĩte ikauma mwena ũrĩa wa Tanzania ikakĩra Kenya. Rĩu ũngĩthiĩ kuo nĩ nyingĩ mũno ciarĩte mũhari, na View Travel nĩ marakũbangĩra rũgendo rwa gũthiĩ Masai Mara. Nani ngurikani oya thimũ yaku oarie na View Travel o rĩu nĩgetha mwana waku mũguthũkie kuone ũrĩa kũrathiĩ. 0703-254-254 0723-254-254 nĩguo waranĩrie na View Travel makũbangĩre rũgendo rwega mũno rwa gũthiĩ kũrĩa Masai Mara. Hihi wihokeire andũ arĩa wendete, no ucio wihokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ucio wihokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ucio gũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wingo nĩ njĩra njega, thũrime na njehokeku ya ũkui na matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Download Wingo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425 ũkuo no shaba Wingo. Let's go. Na kuo gwĩka shopping ũkahũthio na njĩra njega mũno nĩ Citizen Duka Delivery. Shagũra indo iria ũrabatara no cirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo nĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka Delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Kamũira tũcokete gwa TB, reke tũnyite ũgeni mũthuri wĩtagwo Gakuo, Charles Gakuo kuma kũrĩa Air Travel and Related Studies. Tũmenye ciĩgiĩ ũrĩa Air Travel and Related Studies megũkorwo matũbangĩire. Karibu sana. Asante Jeff. Yes. Habari yako? Tutiri na uru tuha na murutani rushini rwa muthi kwera na mwena mwarimu tani njitagwo Charles Gakuo wa Air Travel and Related Study Center college area ya Karen, 33 years now. Maundu ma travel, maundu ma tourism, maundu ma nguno igekira kũrĩa Masai Mara. Macio nĩ mothomithagia na ndĩna ngarana wakwa mũthĩ ha mwarimu ũngĩ. Na ndaku nĩ wega ona tũgĩthiĩ na mbere tondũ ũtanatuĩra ũhoro wa college ĩno nĩ mũthomithagia maũndũ macio ma mĩgendere. Ĩtagwo tour guiding and administration. Koguo nĩ mũmatwaraga Masai Mara arutwo. Na personally ndĩ tour guide. Niĩ ndirauta wĩra ũngĩ thĩinĩ wa tourism, gũthomithia tour guide. Nĩguo mata ageni makinya Kenya makaheo ũhoro mwega nĩ guides, magakena makonio nyamũ, mĩtĩ, ndege, ũndũire wa andũ a Kenya magĩcoka kũra kwao rĩ marera angĩmoke Kenya tondũ Kenya nĩ kwega. It was very well explained nĩ guide iria marĩ gũkũ. Guide nĩwe ũthiũ wa bũrũri wa Kenya tondũ ageni megũka gũkũ rĩ makagũra guide 95% of the time. Rĩu koguo nĩ mũkoragwo mũgĩturĩini ngandi na nĩ wega ngũrie kĩũria kĩmwe tanaingĩra nĩgetha rĩu haha haroka atĩrĩrĩ, harĩ arutwo aingĩ mũno ndĩrona matakwenda gũthiĩ university tondũ mũndũ eka mathabu kothi iria cia university yakora nĩ BA nĩ yaiyũrirwo, harĩ education nĩ yaiyũrirwo, harĩ engineering mũndũ ndariona wĩra, mũratawe mĩaka yothe. Nĩ kothi irĩkũ we ũngĩra mũndũ rĩu tarĩu iria mũkoragwo nacio angĩ ena ũhũthũ wa kuona kawĩra, kana hihi onacio no ũndũ ũmwe? Aca kothi citũ nĩ nguhĩ nĩ mĩaka ĩrĩ mwaka ũmwe na nuthu nĩ kĩrathi, 6 months nĩ industrial attachment ĩrĩa guaranteeaga nĩ ndĩ ta Charles Gakuo Air Travel and Related Study Center. Na kothi iria tũthomithagia nĩ international, nĩ kuga atĩrĩrĩ wathoma gwitũ rĩ you can get a job anywhere in the world. Maũndũ ma congestion ya mawĩra gũkũ Kenya ma universities na kĩrĩ tũtikoragwo tũrĩ mwena ũcio.
tuheanaga skills ati waima haha guku gwaga kuya Travel and Related Study Center ni uko na kuguide mugeni ni wekete tour guiding ni uko na kwari horo wa mirigo ya air cargo ni uko na kuruga uri chef ni gutuka hotel manager ni gutuka mwandiki wa matigiti ma ndege tutaga international travel and tourism koguo onatiga kwandikwo tu mwarimu ona kwiyandika ni ukuhota karibu sana wako he skill asante sana riu ri tuhena njira nguhi muno twire air travel and related studies wirora munene mukoragwo mukiruta na riu hihi mwaka uyu wa 2025 muikairie ate muhana atia riu Jeff kura gwitu kwa air travel and related study center ni ugiukite no githaka basketball muno ngugicoka ukikira nguko yari hau ndirikaraga educator ni ciana ciakwa kura gwitu no turathie very strong ndukiwe for the last 33 years ninigo tode murugamiriri wa air travel college Karen ndukitu kore boarding na hali oguo ni turautawira very closely na industry no tuhenaga kindu itago industrial attachment to guaranteeaga na ni ukiwe ati igerio citu ciumaga kuria gwitagwo International Air Transport Association niyo IATA ikuria Montreal Canada ugo ni kuga ati Jeff ria mwana wa Air Travel and Related Study Center arega kigerio Kenya heno gewe Sydney Australia Tokyo Japan New York in the US ureka the same examination bakaheo the same diploma ugo ni kuga ati diploma ya mwana wa kumango wagaku athi nayo Dubai athi nayo Doha Qatar kuragwo egothie it is recognized mafurmasho mothe dahota kwaria ni kuga ati riri college yakwa ya Air Travel Related Study Center rirateithia muno aya anini mu muguthi kuona maera mao mara kuria nja na tuko tugiciria ati to nginya ciana cituthie university na to nginya twathirire ciana citukira ikwenda gwika to that's a big problem mwarimu ati muciari arauga ni gwenda kuhana ndenda hane tanie you be like me mwarimu ni example yakwa ni example heanaga hindi ciothe ndarikia high school I was supposed to go to become a lawyer wari tuke wakiri no rude munini muno rire miaka na kana miaka kenda ri my grandfather the late Peter Wajohire ari tour guide ajo agakajikia gari tugathie Masai Mara tugathie Thamburu tugathie Mount Kenya ona Tanzania Ngorongoro Serengeti Lake Manyara Tarangire Gonanya mu ndarikia high school ri ndaigo horo university gaigasha I want to be like my grandfather kogo modu maituma guteithia ciana ici tuna cio muthiri ni kureka mwana eke passion yake kira kimukenagia no tikira kirakenia ithe kana nyina na hau ni horu magirira muno tuhe namba nigetha tugikirie tugicokereria ithaa riu ringiri andu makoro magikihura namba yako ya thimu ni 0721 380 590 dimishokere juge ni 0721 380 590 ona mahoro ri uthimu ni divert kuri mwanake witagwo Remi ni mekumoya Remi yakwa ya thimu yo atige message ndarikia studio ri ndi mahurire kana ona Remi yakota kumerethera kiria giothe magikoro makienda kumenya tugicokereria ni gutwira kana hi ni kuhaka maguta kana ni uri waigwa murutu ono mwe waku uthiete nja wa bururi kuona wira thomithitie ciana ngiri tugicokereria utuhe oro tugicokereria sawa rekeja bendie kura gwa TB ni murimu ungigiririo TB ni murimu ungirigitwo TB ni murimu ungihonwo na kurigitwo kwamba guthimwo na kurigitwo gutiri hagio oro na ndururu uguo ni turi na motungata maingi muno thiini wa thibitari cia muingi tucerere muthenya wa umuthi TB ndithutukanagia mundu wothe no age murimu wa TB tiga gweterera thiothimo muthenya wa umuthi ugikorwo ni ukororete kwa ihinda iraya ni uthithinaga utuko ni ukoragwo na fever ni uraturwo ni githuri uritu ni uharukire na njira nene muno murimu ucio hata gukorwo ni TB ungithimwo TB muturire waku no ukorwo wikaire wega ni tondu ni ukwambiriria kunywa dawa na cio dawa wanengerwo ni ndagitari muthikiriria cinyue uria kwagiriire uria wathitwo ni ndagitari niki tondu ngiaga kunywa dawa ici ni ugukorwo na kindu gitagwo drug resistant kana kurugaruga dawa na warugaruga dawa ugakora ati wanywa dawa icio itirakuhonia murimu na kurigita drug resistant TB ni murimu ukoragwo wina goro muno uguo ri
nyua dawa kirumaniririo. TB ni tongoretie hari kuraga kana Kenya murimu wa kugwatanio kana murimu gwatanagio na uragite andu aingi muno. Mwaka wa 2024 mundu mu hari andu ana ni akorirwo ari na murimu uyu utekumenyekana wi mwiri-ini wake. Thiuthimwo tene, thiugambiriria kurigitwo, ni wakorora muno, ni wakorwo hihi uruzete weight, ni wakorwo hihi wina fever, ni uraturwo ni githuri, kana hihi ni urakorwo ugithithina utuko. Carania na thibitari urigitwo murimu uyu wa TB. Nake mwarimu no aguturirikania ati ndagika iri tigarite riu ni mathaa meri, thaa 2 nginya thaa 3, thaa 3 nginya thaa 4 tigaritie ndagika oro 4 tu tugukorwo tukirora ciigie rembesha maisha na niguo gukihana na ngwire wa mbere kwina View Travel na ndirakwirira rugendo rwa guthi Masai Mara. Riu ni hatiri undu ungi ni uthi wiyonere ndea nyama na ndea nyeki. Ni hinya muno gucamania na ndea nyama wega ku ndungiaga muruthi, ndukwaga hiti, ndukwaga ngari, na hii wahota guthi uguo wiyonere nginya chita na ni kuria Masai Mara. Na nigetha ndukaneragwo aria na andu metagwo View Travel makubangire rugendo rwaku na family yaku kugerera 0703 254 254 0703 254 254 hau ukumona na njira ya WhatsApp. Na riu ngwire ithaa riri ni hindi turaingira ithaa ria thaa 2 na kurikia ithaa ria thaa 2 kuingira ithaa ria thaa 3 ni kuga riu mweke wa ciringi nuthu milioni niguo wanjiriria ukorwo ugithuthundiria hari we na rikorwo mawageria na tugwitire nuthu milioni. Ni wega uge ati ringi igana no riure na hi heno uthu ni rikura no wahota gwikora na ciringi nuthu milioni. Nigetha ukiamukire oya thimu yaku hinye hari ohuragira thimu star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Ukwana tari kuhura hana tari kuhura ni haguka kanyamu gakwire wikire pin yaku. Gwikira pin ni kuga ati ni wari hiyo ciringi igana rimwe riria ria gwikira thiini wa draw ya ciringi nuthu milioni yo muthi, hena nuthu milioni rucio, nuthu milioni Friday na 1.2 million muthenya wa Saturday. Ni thaa 2 cia rucine ni tugukorwo tugithi na mbere na direct ya Air Travel and Related Studies tugicokereria na Charles Gakuo na mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 uri muciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mbũtũ ya borithi kũrĩa muciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ ĩrathuthuria kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩa mũrutwo ũmwe wa thukuru wa secondary wa Nairobi Road ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Pipeline. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio ũroiga mũrutwo ũcio akuire thutha wa kũgũthwo nĩ ngari ĩkĩinũka mũciĩ kuri muthenya wa Jumamothi ya kiumia githiru. Ĩndĩ arutwo a thukuru ũcio nĩ arĩa mararũrũnganire maroiga marekwĩra mũruna wao arakuire thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ arutwo thukuru ũngĩ marigainie kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Thigithigi gatagati ka arutwo aya na ũrũgamĩrĩri wa thukuru wĩrambĩrĩirie thutha wao kũmenya gĩtũmi kĩa gĩkuũ kĩa ũmwe wao kĩandĩkithĩtio akuire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara. Ndeto ĩrĩa arutwo aya makararĩtie na njĩra nene na kũrũrũngana makĩmenereria ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ wa thekondarĩ wa Nairobi Road makiuga mũruna wao akuire thutha wa kũhũrwo mbara nĩ mũrutwo kuma thukuru-inĩ ũngĩ o gũkũ Naikuru. Makiumĩra thukuru mũthenya wa Jumamothi kiumia gĩthiru. Ciana icio
irauga nĩ atĩ kwĩna ciana ciokire kuma cukuru ĩngĩ mwena wa taũni na magĩũka magĩbamĩra mwanake ũcio na mwanake ũcio akĩhũrwo ihiga rĩa mũtwe kũringana na ciana ici arĩa monire kũratuĩka principal athire kũripoti nĩ accident ya ngari na nĩ moĩ ahũrirwo nĩ mwanake ũmwe wa arĩa makoretwo magĩũka gũbamĩra cukuru yao mametagĩra hau gate-inĩ. Ciana ici ciuma na marakara tondũ nĩ makoretwo makĩra principal atĩ matirĩ secure makĩinũka. Nĩ mũrũgamo ũkararĩtio na njĩra nene nĩ maabitha a gĩthomo na ũrũgamĩrĩri wa bodi ya thukuru ũyũ arĩa nginyagia rĩu manyitĩrĩire mũrutwo ũyũ wa gũthirwo nĩ ngari agĩkĩrania barabara ĩndĩ ndũmĩrĩri ya borithi ĩkĩonania gũtirĩ mũndũ wĩikĩtio ngono kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũrerĩkana. Majina yangu ni Geoffrey Mugohinga, member wa board ya shule. Mimi ni mwakilishi wa wazazi wa class ya form 4. Ni kweli on Friday tulipata msiba, one of our student gongo la gari. Baada ya kufika hospitalini siku ya Saturday akaaga. So our student are just mourning, one of them. My name I'm called Samson Andanje, the sub-county police commander, Nakuru East. We have been here handling the issue of school unrest. They have been talked to and they have decided to go back home. About the case that was reported, investigation is underway and I hope the results will come out. Let the student be patient for the police to follow the case. Aciari a mũrutwo ũyũ nĩ mathingatĩte thirikari kwenjera na gũthikĩrĩria arutwo arĩa meyoneire ngero ĩno ĩkĩhanĩka nĩguo gũtaũkwo na kinyi wega kĩrĩa kĩahanĩkĩire mwana wao na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. Ithuĩ ona twĩna kĩeha kĩnene mũno tũrĩ aciari. Ũmũthĩ ũndĩ ona ciana ici ikĩgera highway bara ĩrĩa iragerwo nĩ ngari nyingĩ mũno makĩria tũkaigua twĩna kĩeha tondũ tũreciria ciana ikĩrathi na ciana barabara. Waigua mwana akĩkaya ihinda kwa ihinda ti secure no agĩrĩirwo kuoya ikinya na nĩ tũkũria thaa ici investigation ĩkwo wega. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Kũngĩna kwakorwo gĩcagi-inĩ kĩa Ngong'u kũrĩa rũgongo rwa Kajiado marahinyĩrĩria thirikari ĩtige gũcoka gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo kĩa Inua Jamii. Moigĩte nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno kuona ingĩ matirĩ amarũmbũiya thutha wa gũtigwo mĩciĩ-inĩ nĩ ciana ciao igĩthiĩ gwetha mĩaramano mataũni-inĩ. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno makĩamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega kũu mwena wa Kabi-inĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ Wacuka wa Kĩarie. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega, mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩirio mũciĩ-inĩ wa ciana wa Garden of Hope Ngong'u Kajiado ya rũgongo, gĩcunjĩ kĩa akũrũ gatagatĩ-inĩ ka arĩa 40 mateithĩkĩte matetetio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Mũtũrĩre thikũ ici nĩ mũru mũno, nĩ mũru biũ tondũ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Tutirona kindu gya kuhe ciana, twina mathina maingi muno makiri. Akũrũ aya makiuga ihinda-inĩ rĩrĩ matirahota gwĩkinyiria ona gĩa kũrĩa kĩa o mũthenya. Kariũa kwĩna ng'aragu na tutirĩ wa gwĩka tũrĩ andũ akũrũ, tutirĩ na hinya na tutirĩ na ũhoti, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ atuĩka maũndũ manene, nĩ tuona kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ twacokia ngatho kũrĩ andũ aya. Na hinya tondũ nacio ciana itirĩ mawĩra, rĩu ciana rĩu ona njikara na mwanake ũmwe na ndarĩ wĩra rutatwĩra twamako harĩ onera rĩu njikaraga oro ũguo no nganyokaga. Nĩ haha bata wa kũrũmbũiya akũrũ matũra-inĩ ũteterithĩtio na oho rĩtana rĩa kũmakinyĩria ũteithio wa irio nĩ rĩikĩtio. Ni kitu ya muhimu sana kushikilia watu wazee kwa jamii, kwa sababu hawa ni akina mama, wengi ni wajane, wale hawana mtu wa kuwasaidia, na ndio maana yeye husikia these are our mothers, we need to give them support, and through that support also it's a lot of lack. Sometimes they are going without food, and we've been a blessing to them one day today, and we have given them enough to take them even for a week, and we know things will be okay very soon. For the last 20 years, there was a time that we were feeding them on monthly basis, but because now even Kenyan economy, things are changing. When we have a donor who gives us, we give them monthly. When we don't have, we call them, they come to our shauri, then we cancel them, then we share a cup of porridge, they go home. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũitherana wega tũkũrehere wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 tũthiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Njathani na Werwa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gorono ya Wojoria
ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharireirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Thirikari ya Kenya nĩ kũgacĩrithia thiritu gatagatĩ ka rũhonge rwa thabarĩ cia ndege na ũgendi bũrũri-inĩ gũteithia gũkũria ũgendi na gũthondeka mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ mũingĩ. Mwandĩki mũkaru wa thabarĩ cia ndege Teresia Mbaika augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũreyarĩra nĩguo gũtuĩka kĩgucĩrio harĩ thabarĩ cia ndege gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na ningĩ gũkũria rũhonge rwa ũgendi kumania na ikinya rĩa thirikari kweheria visa kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika arĩa marenda gũcera gũkũ bũrũri-inĩ. Mbaika augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũraigithia nĩguo kũgacĩrithia thabarĩ cia ndege gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya soda ya Pepsi ũnyitanĩire na kambuni ya umemerekia ya Royal Media Services marugĩte kĩhĩtahĩtano kĩa kunywa na airtime ya gũkorwo na andũ arĩa maranyua soda cia Pepsi. Thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu kĩrĩa kĩrugũrĩtio gĩgũkorwo gĩgĩtabanio kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kũrĩa andũ arĩa maranyua Pepsi marĩgĩaga na mweke wa kũhotana airtime cia thimũ, data bundles hamwe na iheo ingĩ. Huyo ni Paul Mumo, mrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Pepsi kaunti-inĩ ya Kilifi. Jinsi ya kushiriki katika shindano hili ni kwamba nunua tu bidhaa yote ya Pepsi, angalia chini ya finiko ya Pepsi, kuna maandishi yako pale, utatuma kwa *459 *3# na utaingiza ile code pale na utaweza kupata message ama ujumbe ya kuambia hasa umeshinda zawadi gani. Tunakuja rewards kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Pepsi. Kwa sababu ya Pepsi. Ya Pepsi ndio. Ukifika Pepsi yako what do you do? Unapiga star. Yes. 459. Yes. Alafu star. Yes. Alafu click. Alafu hash. Mikono. Waka mikono. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni yo gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe John Kochieno augĩte maratanya gũcokeria guoko customers ao oro hamwe na kũgucĩria aingĩ makĩria. Here today because we are launching a reward program for all our consumers across the country and our retail partners. We want to refresh our consumers across the country with every purchase of Pepsi product. Everybody wins when they purchase any Pepsi product across the country for the next 3 months. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na nĩ ihinda rĩngĩ twambe tũingĩre thoko-inĩ tũmũrĩkĩrĩra mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra. Tukwanjĩrĩria thoko-inĩ nene ya Nanyuki taũni kũrĩa gĩtũngũrũ kĩa grade 1 kilo 1 kĩrendio ciringi 80, grade ya kerĩ kilo 1 gĩkendio ciringi 60, nayo grade ya gatatũ kilo 1 gĩkendio ciringi 20. Minji kilo 1 nĩ ciringi 200, kabici cikendio gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 40 kũringana na ũnene wayo. Waru irebe nene rĩrendio ciringi 750, irebe nini rĩkendio ciringi 500, ndũma ithatũ cirendio ciringi 100, karati kilo 1 nĩ ciringi 60, ikorobia rĩmwe rĩrendio ciringi 50, macungwa matatũ makendio ciringi 10, ikonia rĩa macungwa kilo 80 rĩkendio ciringi 1600, irigo ngoro ĩmwe rĩrĩa inene rĩkendio ciringi 1000, na rĩo rĩrĩa inini rĩkendio ciringi 500. Tũhingire kũrĩa kũrĩ soi ya mũhuro tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna agĩtũmenyithia ũrĩa mathogora ma indo ngũrani matariĩ thĩinĩ wa thoko ĩyo. Thoko-inĩ ya Kirengeti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa kũrĩ soi ya mũhuro mathogora matariĩ ta ũũ: kabici ĩmwe ĩrendio ciringi 10, karati irebe rĩmwe cikendio ciringi 300, nyanya kĩmbo ĩmwe ikendio ciringi 4,000, gũkũ nayo nyanya ĩmwe ikendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 5 nginyagia ciringi 10, avocado ikendio ĩmwe ciringi 10, macungwa makendio matatũ ciringi 20, macungwa mũthemba wa Pixie makendio ciringi 120 harĩ kilo, waru gacuku ga kilo 2 irendio ciringi 50, gũkũ nacio waru irebe rĩmwe ikendio ciringi 300. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko ya Kirengeti gĩcigo mbunge gĩa kũrĩ soi ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Maria leo na hamsini. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni, geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri umaitũ. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu, ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karati na taũni, hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser, or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mũtararĩko mwega na wa kũgucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a famĩlĩ hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na nĩ ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmer's Choice to irio tu nĩ mawĩigwi mega. Thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ twacoka na ndona mwarimũ acoka na ndeto njega kuma kũrĩa kwa andũ metagwo Palea wĩra wa mũnene mũno ũkoragwo rĩ gũthondeka mũtu, na nĩ wega ngwĩre nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩkinya handũ ũrĩe ngima nginya ũrigwo bata wa gĩtoero, no ũrĩe ngima wagĩre gĩtoero bata na nĩ tondũ wa kũrĩa mũtu ũrĩa wagĩrĩire. Nigetha mũtu ũyũ warĩa mbembe wona yaingĩra kũrĩa kwa Palea Millers yambaga ĩkahuhwo ĩgatherio ĩgacoka ĩgakorwo atĩ nĩ thambie ĩkĩingĩra harĩa nĩgetha ĩrute mũtu. Mbembe ĩyo nĩ kĩndũ gĩkinyanĩirie ikĩro ciothe, nĩ thime ikĩro ciothe cia aflatoxin, na kwoguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ mũtu ũkĩrĩte Lea. Rĩrĩa wathiĩ nduka-inĩ yothe ya mũtu na ũrenda mũtu wa ngano kana mũtu wa ngima, tigĩrĩra warora mũtu wĩtagwo Lea. Lea umĩte kwa Palea na mũtu ũyũ wandĩkĩtwo LEA, ĩyo nĩyo Lea. Ndũgatinde ũgĩthiĩ kũgũra mĩtu ĩngĩtũma ningĩ nginya ũgima waku wa mwĩrĩ ũkorwo nĩ ũrahatĩrĩrĩka. Gũra mũtu wa Lea kuma Palea. Mũtu wa Lea nĩ mũtu wa mwanya mũno na nginya mũcamo, tondũ mbembe iroragwo cia quality ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ mũtu ũngĩrĩa wagĩre gĩtoero bata.
bas nawe muthikiriria ungenda kuma guko uthie ugakene self drive ungenda guthie beach holidays ungenda guthie safari adventure View Travel ni kurubuitie na njira njega na riu tariu turauga horo withie guthie Masai Mara tembea Kenya explore na View Travel namba ni 0703-254-254 wina View Travel tugaga ni your trusted travel partner. Nitukwenda riu na twauma hau tuthie moja kwa moja kuri andu metagwo WeGo. Hii wihokeire wandu aria wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukwira indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaini ma utuku rio ri mihango-ini yaku riu turakurehera WeGo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukuina na matereba mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathe thafari ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana tumeretwa WeGo kuri 20425 nawe kuona shaba WeGo tugaga let's go. Reke tucoke na twacoka riu na mundu Lea Premium na ni hari mundu anyandikira SMS ya njira nima ni ararire mutu wa Lea na urari mutu wa ngima na araigua we ndakaria mutu ungi ni ndiramenya no na ni aramenya niwe wanyandikira na nima ugiko cio ni anyandikira ati ni ararire mutu wa Lea na rorio no uraregete gukorwo kuo mbere niki nima mutu we wa Lea ni wa mwanya onawe wathie duka-ini ona no wage kugura iri no wambe kugura umwe wa kugeria na ni njui ndukagura ungi tondu mutu wa Lea ni mutu wa mbere mbembe ikamba igethwo iria cia quality ya iguru biu igacoka igatherio wega igathimwo aflatoxin ati mutu ukiuma mwena uyu ungi wa Lea Premium ni mutu wa mwanya watonya duka-ini ndugatinde ugithie kurora maundu maingi rora mutu wetagwo Lea LEA mutu wa ngima na ni mutu ukuria wagire gitoero bata na nguririkanie hena mbia na mbia ici gutiri undu kungiuka uhotane utageretie no wahota kugeria na wage kuhotana na riu tondu riu ina ndagika 19 thaa 2 ni kota kuonania hena ithaa rimwe na ndagika ta 35 wamukire mbia ciringi nuthu milioni ni wega ngwire kiama giothe ni kiri thogora ona riria Jesu akoragwo akiheana thamaki na migate no hari thogora ni haneanitwo thamaki nigetha aciugithanie maita nawe ni ciringi 100 riaku igukorwo ikiruta wira riu nigetha wikire 100 riaku kana na weterere kana hi no uhotane nuthu milioni oya thimu yaku hinya thie hari uhuragira thimu ni urahona wakinya hau uhuragira thimu hinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash hana tari kuhura urahura riu hana tari kuhura urahura no gweterera hoke kanyamu wikire pin number yaku ya M-Pesa wikira pin number yaku ya M-Pesa withini wa draw na no hotane na ni wega wona thainya yatigia ndagika 5 tutigagwethe korwo wetereire ugikone wageria mundu wothe na mieke igana-ine ya kuhotana koguo korwo wetereire no ni thainya yatigaria ndagika 5 Nitwacokereria na Charles Gakuo kuma kuria Air Travel Unrelated Studies na nitukwaragia horo wigie courses iria makoragwo mari nacio mwarimu ekuragia kana tithero wina ndo acio ragweta kana ni kugemia ndo ni hagemagio ni kumu no mo waku by the way wa Kenya tondu wa gana international mwarimu wagwetwo wagweta ri wanjuria ri turarathie bureki ri he muthe ndathomithĩtie tene mũrutwo wako wĩtagwo chef Sam Giggs ekuria UK London tumagĩrwo arutaga mũkawa wĩtagwo Tower Hotel yes atũma menu ciake cia ũmũthĩ kuria London cia breakfast this morning na ndaikiria ciro haha citware WhatsApp-inĩ niguo ikionekane kuma hau ndahurwo nĩ mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Gerard ekuria Mara Safari Club na igageithie Jeff muno ndageithĩka muno ciana ciakwa no irauta wĩra kũu mandĩkĩte nyingĩ muno na nĩwe Jeff atĩ kuria mũciĩ wa Dubai na Qatar mekinya kĩrabu kĩa Air Travel and Related Study Center alumni old boys tondu arĩrĩ
thomithitie ciana 18,000 kuma riria mwanjiririe kuma 1992, the first day of December 1992. Na ciana icio cire kundu guothe the aruma tondu wa the quality ya education tumaheaga na o hau ni undu wa kigerio kiria mekaga ngwiria ati kigerio citu ni igiri. One, IATA, International Air Transport Association, kiri kuria Montreal, Canada. Yes. Diploma ya waheo ni IATA, it is recognized worldwide. Kige ni akiuma ICM. ICM is Institute of Commercial Management in London. Uwana woni kuga the same exam waheo all over the world ni kiwekaine. Jeff dia komeira hau ni. For the last 18 years, kuma the year 2008. Yes. Gutire shukuru oge Africa and the Middle East urwa heo gerenwa ni IATA ya gutuika the only premier circle member of IATA. Ni kuga atiriri every year o mwaka IATA ni thuraga the best 10 colleges thini wathi aria mautite wira wega pass marks yao ni njega ni makorwo na code diploma ini makorwo no rauta wira ku they can tell that. Yes. Na gutire college on mwe ege Africa for the last 16 years ehetwo gerenwa eyo ni IATA ati we gakuo wa Air Travel Related Study Center kare nowe wike ukoretwo ukemiti standards. Yes. Cia gutuka among the top 10 year in year out kuma 2008 na Jeff did atigira hau jugaga atiriri. Yes. Mwana ateithikaga riria athoma nona wira gikatirire Jeff sometimes last year. Yes. Gehigura carbon ege under the Ministry of Labor through the National Employment Authority. Carbon itagwa atiriri Aviation and Hospitality Solutions Limited. Na niwe no Jeff ni kuga atiriri ndahigura riu ino. Yes. Ciana ciakwa ciarikia guthoma kuria gwakwa ri Yes. ndina license ya kumatwara anywhere in the world guthi gwetha mawira. Yes. Uguo ndiraria nawe ri at the moment ri Yes. ndina opening cire Serbia kuria Belgrade, ndina opening cire Saudi Arabia, cire Qatar na cire Dubai. Na ni ndwa ciana cia gukorwo ati they need to be protected ona ci jawa bururi ri mawira ini ri Gienro na kiama gitagwo Association of Skilled Migrant Agencies of Kenya. Yoko Kenya. Niguo ati ciana ciakwa ikorwo no ciana ciakwa even after finishing. Iko cina any issue cire kuria ja ni gukorwo ire protected. Ni kuga atiriri Air Travel and Related Study Center wa marehe Jeff. We don't look at githomo gia thira after 2 years kamera hey very nice good to be with you now you are free to go. No. We care for them even after. Yes. Marikia ki marikia kodi ciao. Yes. Na kodi ni wajuria Jeff daigati kodi citu ni cia miaka iri 1.5 years in class na 6 months attachment na kodi citu ni nyanya. Kodi ya mbere ni hotel management iyo ni managers amekawa. Okay. Ati ucio ni uria urokorwo akimenya ati this department of the hotel kana ni kitchen kana ni restaurant kana ni room kana ni reception ni utete they are working well. Na tugo tugitargeti Jeff 5-star hotels. Wali horo wa Kempinski, wali horo wa Radisson, Serena, the Stanley, Hemingway's, mauru tamashio. Those are the ones that we look at. Yes. Kuma hau kodi tu yake ni ya chef, luto chef gigs. Ucio rakwira ati aigua ati horo wa Air Travel 33 years atuma bicecio na hinya muno. Ucio ni chef. Arugaga everything in the world. Irio ciothe cia mihiriga yothe thiini wa thi tondu ageni moima everywhere all corners of the world. Yes. Ruge ke muthomithia French, Italian, African, Japanese, irio ciothe cia thiini wa thi. Yes. Ni kuga ati a chef niwe ko in charge of the kitchen. Kuma hau tuna kothi ege etagwo banqueting and events management. Tometaga atiri tene. Twametaga outside catering. Thiko ici ni muna kwenda kaundu gake kagemio wega mambura make magimio wega. Na ruwa cyo makoma gicugurika horo wa sitting arrangement, keki hana atia, ite ni atia irio, protocol, hema at very high level. Iyo nao ni kothi igira irakorwo ni ratigia muno ni jori ni mwarimu ati ni kothi iriku most marketable. Ugithi horo wa kothi ya kuruga no horo weno ya banqueting and events management ndugakorwo kiurira thi. Icio ni kothi ithatu. Yes. Kuma hau tugakorwo kothi cia travel and tourism na ya mbere ri itagwo international travel and tourism.
ageni aya othe turari horo wa marathi kuona nyamu igikira kuria Masai Mara ri rugendo rwao rwathikirwo tene rwarihirwo 6 months in advance ati mwakinya ni mugakorwo mugetwo ni tour guide witu haria mutwarwo Kempinski mukome muthenya ungi muthie Masai Mara mukone nyamu igikira ucio nake akorwo kite course itagwo international travel and tourism na kwiyandika ni raithi tondu kwenda karumu kanini na website yaku strong wina knowledge yaku kiogo ukaruta kawira gaku kega gagwetha ageni mauka Kenya kuona the beauty of Kenya iyo ni kothi ya kana twina kothi igi itagwo tour guiding ira gore gihoro hau kabere aya ni aria matwaraga ageni thĩinĩ wothe kũrĩa guothe marenda gũthiĩ wĩra wao nĩ kũ-interpret ũndũire wa andũ a Kenya ici nĩ nyamũ ũyũ nĩ mĩrũthi ũkamahe history ya mĩrũthi maũndũ ta macio nĩguo atĩ mũgeni ũcio akiuma Kenya agakorwo akenetio mũno nĩ Kenya tondũ akuga Kenya is the best, men are the best guys. Mwenda gukorwo mukienda thabarĩ njega thiĩ muone mwarimu fulani, thiĩ muone Jeff ucio nĩ akamutwara Masai Mara kana kũrĩa guothe mwakorwo mukienda gũthiĩ. Aba tuhe namba nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũkũcukaga ngari athiĩ stage ĩyo ĩngĩ akorwo ya namba ĩyo. Namba yakwa nĩ 0721 380 590. Itwa ni Charles Gakuo wa Air Travel and Related Study Center kuria Karen na nikitule boarding Jeff muda akorwo akimaka ati kumana kuria koima tuko turia boarding school 100% na boarding kuga Monday to Friday makere kirathi-ini over the weekend muda kwenda kwinoka mucii wa inoke mucii na ba kwa thimu ringi ni 0721 380 590. Air Travel and Related Study Center in Karen. Na reke ngurie tari hari muciari urakuigua na nĩ arenda kothi ĩmwe ya icio wagweta na iringi ona ingĩ utanagweta na thaa ici nĩguo arakuigua akwanjia hana ha gũthia atĩa na gukoya nũrĩ na maũndũ macio. Okay, kothi citu twina intake ya mweri wa kanana uroka no zingatiere rĩngĩ hari mũndũ toe kothi ici wega nĩguo ciongera ciothe nĩguo ngera icio gĩtigarĩte na tukuoya na mweri wa kanana wa 10 na 11 ucio ni intakes koguo uyu wa kanana uyu rajia actually kuma Monday tukaje kuoyana from Monday mweri 4 the whole of the month ya wa kanana August ni intake month rĩu rĩ many parents moragia atiriri oya grade yeruku gacokia atiriri ni njoyaga mundu wothe wikite KCSE form 4 kana ni AJF kana ni B kana ni C kana ni D kana E ndora kindu kimwe only gitagwo passion na will tondu ona willing tondu okorwo onako wagire A na ndwendete kuruga JF you cannot be the best niguo okorwo wagire A and you want to be a tour guide ona ungithaithwo atia JF program kiria juga hede ciothe tutaga wira witu ni wira wa moko we give you a skill ti academia ndugetigire ati wagire I ndugetigire ati wagire D uka koko nduko uge ngoro-ini yaku ni ukuhotana mundu wina idangire mundu gutinia gitungu ndangire muo tondu ndugetikuri PhD kana diploma kana degree ni willing ni mundu ko ena passion ya kindu kiu koguo aria magire grade wetagwo oretagwo na retagwo ko tigitagwo kugwa kindu kiria giothe magire mahure thimu na nyendaga magiuka mako maria accompanied na aciari yao ni ndu waki it is a decision to make to na aciari yao niguo makorwo makimenya kiria ona mara get into fithi to ni we ni 45,000 o mweri 45,000 per month ina irio ina gwa ukoma na ina mathomo Jeff weka mathafu macio kora ni 1,000 na 500 per day umuhe irio uramuhe breakfast umuhe chai wa thaa 4 umuhe lunch umuhe 4 o'clock tea na umuhe dinner supper kuma hau ukimuhe wa ukoma maini mahiu umuhe wifi umuhe thitima umuhe security okay na on top of it ukimwekera kimureheta shukuru which is mathomo industrial attachment Jeff ni guarantee all right ikuria gwitu
haya hold on hau twambe tuikirio ndagika nini tugicokereria tukuririkanie horo wigie Lea kuma Palea nona tugithiaga kou turaria horo wigie besha ciringi 500 hari mundu mwari gugwitirwo besha icio ciringi 500 kuria kware mbesha maisha ndira ikoragwo iri huthu muno tuguthio nawe o thimu iri ukoragwo winayo hihinya *272*1# warikia gwika uguo ikira ru hau hakuhinya ni yathie ri ni wetio pin wikire pin number ni kuga ni wega tira tigiti wa kuingira thiini wa Rembesha Maisha na gukorwo kihotana ciringi 500 weri ni waingira nduri hindi ungihota besha icia gikorwo nduingirite wega no kugeria na tugaga mageria namo mahoto hinya *272*1# okay wekira okay ni ugwitio pini wikire ucoke weterere besha ici tugicokereria reke tobe tuikirio ro hanini tugicokereria tuthie mwe kuria kwa Palea nigetha tumenye uria maundu maikarite nacio thaa ni 3 itigaritie ndagika 29 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakungwira miaka 22 yumemerekia mukinyaniru na wihotaneire ihinda-ini riri tukoretwo tugikunora aikorwo wekire digiri ya commerce na ndire yakuhe wira ri mboga ndiregaga tondu uramikuria no ndwikite ya agriculture mboga no wekuraga tukagucanjamura ugithuru ni kinene heria thunua wafanya ikora githunu na tugagukinyiria mohoro imwe kwa imwe turia marahanika na tugatigirira ati wina umenyo wa uria gwikaire guku bururi-ini ona thi yothe no nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno. Oho ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga mucio wa tuginotana Inoro riture ya murathime na arathime Inoro riture ngai Inoro riture biu mucio wa tuginotana ngatho cia mwanya kuri wi ukoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no rendekera gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatire airtime na besha wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawadho na mitaratara kuhudhika. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. nä thaa 3 ĩtigaritie ndagĩka 26 ndagĩka 24 there about hau nĩho tũrĩ mũthikĩrĩria. Reke twambe tũrore mũciari wĩna mwana kana mũndũ mũkũrũ kana wĩna family nĩgetha aikare arĩte ngima ĩranyita nda twathiĩ gwa Palea mũtu wĩtagwo Lea. niguo ndirakwira oro ringi ati ngima to ngima. By the way, ngima ni hari grade ya bebe tondu ngima yumaga bebe-ini. Riu andu aya metagwo Palea mamba makarora wa mbere quality ya bebe. Ungithia andu aria othe makoragwo magikuria kindu gitagwo ngano, tari guthie kwa mundu gwitwo session akoragwo haria na Rumoro ukuragia maeka na maeka, ni ukoraga macini ya kugayania grade ya ngano. Kuri ngano ya grade 1 na grade 2 na kuri andu angi nao wauga ni ngano. Palea nao ni mamba makarora makoya grade 1 ya ngano magathondeka Lea premium wheat flour, ninge grade 1 ya bebe magacoka magakorwo mena industry kana kiganda kiria kia ngathi ya iguru muno thiini wa Kenya gikahuha gigatheria na ni grade 1 ya bebe. Kwoguo thiini wa Kenya gutire mutu wa mwanya ta mutu wa Lea. Uyu ni mutu uria tu ungiria ginya gitoero ukiagire bata. Ni wega muno no ndona andu makinyandikira SMS ati nima mundu geretie Lea ndakageria mutu ungi. Nawe ngwire
umuthi tonya thini wa nduka ndugatinde ukienda kugeria maundu maingi ona ndukagure mitu iri abogerie nomwe warea na wageria nomwe warea kuma parea nima ndukaria mutu ungi rea yandikagwo LEA na yumite kwa Parea Millers. Uguo niguo kuri muthikiriria hihi ni wihokeire kana wihokeire o andu aria wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukwira indo ciaku turari horo wa WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store no tumeretwa WeGo kuri 20425. Reke tucokererie na gakuo kuma kuria Air Travel and Related Studies na gakuo tondu ni muthuri wa mwanya ni agutwira atiriri wa mbere tondu thukuru yake ina arutwo ri na ina chefu ri chefu ani marugaga no tutanagiuka hau turirikanie mundu hena mbia ni ciringi nuthu milioni riu tugicokereria na bwana gakuo oya thimu yaku hinye *272*1# ohana tari kuhura urahura hau hangi weterere bwana gakuo utanathie kuu ri ndiramenyithio andu aria marahuthira barabara ya Nairobi Nakuru Highway haria Kimende ni kuru muno uguo andu mathie kahora kwina githatu kiuru muno ni thatu iria itagwo fog fog juru muno nyamo ndumanu muno poor visibility horo wa overtaking horo wigie gutengeria ngari mathio kahora haria Kimende karibu sana mwalimu tena Bwana gaku andu aku ni marugaga batigakorwo ati matitonyaga kitchen ndo secondary matitonyaga kitchen mwalimu the full boarding ejuga ate 100% ya ciana ciakwe ko ire boarding na nĩ ũndũ wa rĩrĩ ndikwa makona diploma peke yake ona mitugo marikia guthoma 8 o'clock nya thaa 10 cia hwaini njikaraga oro nao mitugo iyo yothe ngamathomithia makorwo ni mundu uigererekete kuruta wĩra tondu diploma ino no ukorwo wi nayo na ko mitugo yaku ti miega raiga mathaa uri urekira nguo maundu mangita macio horo akwihokeka na maundu macio riu ni kuga atiriri to makomaga kuri makirugagirwo oro ku na turugaga irio citu according to international standards ni undu wa riri uria turathomithia aya arugi na aya akuheanagia kuri chef acio ni kuga atiriri kiria turakurutira mwana kana ni murutwo kana mugeni ukita gucera kana staff akwa ni kindu kibacirire wega according to international standards hau ni handu hamwe andu makoma kimenya ati mwana waku wa murehe kuria ni ekuria wega ndaikona thina ora umwe nikyo njugire ati hena kothi ngiciho ta ino itagwo cabin crew ni akura ndege-ini air hostess aria maheanaga gya kuria na gya kunyua ungithie ndege cia Emirates uthie Qatar uthie Etihad the other time down Minneapolis ndathiaga Seattle ndege-ini ndai na Delta Airlines wakora ati urarorwo ni mwana wathomithitie miaka mingi muno mithi ni urakuririkana ni rwa diploma ya jugi ati it is international koguo acio metagwo air hostess no metagwo flight attendants no metagwo cabin crew ona ni thomithagia the same yakeo iri mwana nuthu kirathi 6 months ni industrial attachment kuma huko kwina kothi etagwo air cargo turiganagirwa atiriri ndege itukuaga passengers peke yake ona mirigo ona he ndege ciriko dedicated ni mirigo DHL FedEx cio ciothe ni mirigo mitheri murigo tugutitika uria tugaga gutitika ni kubanga plan ini yaku ati haha mahua maguthira ha tondu kwina fridge haha naho ni gold haha naho ni indo cia radioactive substances maruta macio na ng'ombe ringi na live animals haha ona mundu agwitwo ena kuria njari ari human remains ukagona ndagĩtarĩ kago mutigaire riu igakabangwo wega very good thing iyo no tuthomithagia yetagwo air cargo na andu a air cargo matire maigana na matikaigana tondu kosi no tutiui uhoro wayo ona hindi ria gwokire covid kogo no yathi nabe na uthi nabe tondu hado uthiaga China ri watumanaga mirigo yaku mirigo no iroka kana kwina covid kana gutire ho ya PPEs ndicio no cargo all these drugs yetha gwate no cargo all those ni kuga atiriri ino ni kothi tuthomithagia wega muno ririkana kothi ciothe cina language Ifaraja
French, German, Italian, to try imute ciana citu kinya kiarabu. Yes. Try imute ciana citu igathi kuta wira outside the country. Riu ni no nyenda kwira muthikiriria uri agikorwo agikinyira cukuru itu. Niguo. Agikorwo kana public means. Uthiaga haria railways. Haria stage ya reli. Ukoya number 111. 111. 111 ri ikoragwo igithi Ngong'u. Ukoiga makuigira haria Karen Shopping Center. He mukawa wa Java hau. Karen Shopping Center. Twina shuttle itu hau ikoragwo etereire andu moke. Ukaigira shuttle yo for free. Turi Dagoretti Road, ukareho Dagoretti Road, uka make inquiry yaku. Ugathiurukio cukuru, ukona uria turutaga wira witu. Warikia ukihe admission letter yaku na gutarwo ri. Ukoyo ni the same shuttle, ugacokio haria Karen Shopping Center. For free. Ura kana na thimu, ura kana ngari yake pray utuke na Google Maps tuti gukumuhe map. Tumwikire tumuhore pin ini. Kindu kiria muhimu muno ri ni gukoya namba ino yako ya thimu. 0721 380 590. Nijaga ni undu wa ati ni ukuhura thimu wetererwo haria ni shuttle kana ukieretherwo wega niguo twendaga riria andu mokite aciari magoka na ciana ciao kana warikirie 5 years ago 10 years ago we walacia kurikia ugoka tukaruta wira mwega nawe niguo ukameki career out of the courses that tuheana kura gwitu kwa air travel and related study center. Very good. Twacokia ngatho muno bwana Gakuo tondu wa gwitikira guka na gugitwariria na hari mundu oria atiriri kare we wika uthomithagia kana kwina arutani angi uthomithagia kare driven by one person. Cokia kiugo githo. Passion tondu twina ciana ngiri imwe ndukira uthomithia wike. Twina staff ya ciana staff 17 teaching na staff 24 akuruta wira kuruga. Twina staff ya 41. Uguo towe kaweko ndongehota aya mundu angenda guka weekend mukoragwo kuri weekend Saturday kuma thagire cia rucine akinya thaa 7 be available. All right. Thank you. Kihada wega thaa 3 cia rucine tuguthomerwo mohoro tumana Charles Gakuo no murugamiriri munene wa Air Travel and Related Studies na hari thukuru ungi atwira magutwara andu kazi maju etagwo Aviation and Hospitality Solutions Limited. Warikia gukora gwitu cukuru ri ukoyo ni kambuni iyo igagwethera wira kuria nja. Ni kambuni legit under the Ministry of Labor. Don't need a license to see haha. And we are doing a very good job. Na todo Jeff ni okete na ithi na ndigage ukanita uthake basketball urie nguku no heane career advice umere were mumu atiriri makoro magetikira uria marerwo marungu wega mahotuke andu aguteithia bururi ukorwo na ati dauma doya 111 ikamira stage iriku Karen Shopping Center ni hega coke wona hau Java ni tukona shuttle itu free of charge. God bless you. Asante and have a good day. Thank you very much. Charles Gakuo thai that twetigetie ndagika 16 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Nĩguo kweheria mũndũ gwĩtwo Esther Passaris gũkũ Nairobi, aikaria Nairobi marabatara signatures thaĩri 750 rĩu nĩ rũgano tũgũkorwo tũkĩreherwo nĩ Mũhĩa wa Maina atetina wa mũng'ethanĩro gũkũmithia thirikari nĩ kũhũthĩra honge cia ũgitĩri kũmathathagia na aikari acamũka kũrĩa nĩ mwena wa Nyandarua gũtetia thĩna mũnene mũno wa wagi wa maĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mungu.
nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie oro ndagĩka 13 ndagĩka ici tũkwamba gũikĩria oro hanini tũgĩcokereria. Reke twambe twarie ciĩgiĩ mbeca iria irĩ gũkũ ciringi nuthu milioni kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Hatarĩ nganja rĩu nĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 9 nĩguo bũrũri wothe ũkwamba kũrũgama, na no kinya tũgwĩtĩre, na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga ha tũraria ũhoro wa ciringi nuthu milioni. By the way, wĩna ithaa rĩmwe na ndagĩka 9 wamũkĩre nuthu milioni. Nĩ wega tũkwĩre nĩ kũrĩ ũndũ kũngĩũka ũkorwo hihi ndũkũhotana, na wahota gũkorwo na mweke wa kũhotana, no gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũkĩhotane ũtageretie. Ndue thimũ yaku rĩu na wahota gũtwĩra hĩndĩ ĩyo rĩu thaa 3 ĩtanakinya nĩguo ngeririe ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ũhinye *272*1#. Wona warĩkia gwĩka ũguo nĩ kũhũra ũkahana tarĩ kũhũra ũrahũra, nĩ ũkuona kanyamũ goka hau gakwĩre wĩkĩre pin yaku. By the way, wĩra waku no gwĩkĩra pin yaku tu nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw. No nĩ ũgũkorwo ũrengetwo ciringi 100. Ndũkauge atĩ nĩ pin wekĩra, thogora wa gũkorwo hihi no wamũkĩre ciringi ĩno nuthu milioni nĩ ciringi 100. Kwoguo thiĩ harĩa ũhũragĩra, nĩ ũkuona hoka namba nyingĩ ũhinye *272*1#. Rĩu hau hangĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 ndũkambe gũthiĩ handũ, eterera tũgwĩtĩre ciringi nuthu milioni ongorwo nĩwe wĩna mũnyaka. Ũkĩririkane hatirĩ bata wa kwĩgia atĩ ũkĩgeria maita makĩria rĩmwe rĩkĩrĩrĩ iganu. Ndũgakĩrie rita rĩmwe, reke ithuothe tũkona mĩeke iganaine ya rita rĩmwe. No ririkane kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana. Wahota kũgeria na wage kũhotana, no ndũkĩhotana ũtageretie. *272*1#. Nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 11. Gawa mũndũ nĩ wega na reke ũkaganagwo, na ũru nĩ wĩtagwo ũru na reke ithũranio. Tikaige ng'ania rĩkũ mũno na nĩ mũici wa ngũkũ, reke magithi citai makagore tweka kĩgeranio-inĩ. Ũragwo nĩ mũtumia reke itũkoimbũra, akae gũkagwo mũmero akae na tũtiĩtĩke, kana tũragie o mwĩrĩ na nĩ kumwo gĩa kũrĩa. Nĩ maũndũ moke theri-inĩ nĩgetha tũteithanagie. Ngai ũguo nĩguo kare twaragĩrwo mwana. Gĩkorong'ania nĩ gĩtharia reke tũmwanĩrĩre, nĩgetha mũndũ ũthere mũkamũ na kamwe ũgakaĩ. Tũtitwaragie na mĩhehu ta tũramwĩtigĩra, ingĩona gĩkwa nĩ mũkingo tũtikamake mũno agĩthikwo. Angĩkorwo nĩ mũici Ngai ũguo nĩguo kũrĩ, nĩgetha arĩa othe agerera indo cikerio mbere. Timũikaranagie nake ũkĩrora thimũ ndũrĩ, andũ a gũcuka na thiĩte ĩyo thimũ no nganyage waiya. Na nĩwe Gĩkoro nĩ wagire mũka tũrena ndũkaithe, andũ agwetagĩrĩra wakwaka kwa mũue. Ndona wathi wa kũgwĩma nĩ mandaigananagio, no twĩke karambe harĩrĩrio tũgwethere orona gĩcokio. Yona gĩa ciana igĩrĩ Korore kaire tu eigeia kaitho
bau mboreire mokagwo ona andũ anyu mamenye andũ aiguage mĩhu ũrĩa igĩtwo nĩ ng'ania kana wakwa indo cikingĩrayo kaimĩra ithuĩ tũmake tũgwe mwĩre angĩkwaga ahũre thimũ andũ seya Gikorongania rĩ mũcenere kĩa andũ othe mamenye nĩguo rĩrĩa tũraria cia thiri tũkamwĩra mbere andũ atũranagia thutha nĩ ta iraimire na ũ kana rĩrĩa twĩ hamwe nake tũkainĩra cia thiri gathĩgĩ Akiathana wega muge ogwo nĩguo kũrĩ na mahĩtia manini yake agĩtiga kũigĩrĩrwo mũndũ akuage mũtharaba akĩona wĩ mũritũ twahota kũregania koine nyũmba itũra itarĩ ciarĩka Nĩ harĩ andũ mũtanjakaga ngoro korwo ndemethia ararĩ mũini ugarairaga mũno korwo Kamau ararĩ mũici ugaraiaga mũno matikugaga mathiko-inĩ mũndũ wothe ararĩ mwega mũno ndũkĩũĩ wĩra witũ no wa gũkĩgemia ndeto kũrĩa mathiko-inĩ ma andũ na ndiũ kana hena rwĩmbo rwĩ hau tũngĩthaka ithaa rĩrĩ rĩngĩ rwĩtagwo tũtigũkĩte mathiko orwa ndemethio rugaga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ mathiaga mathiko no matigũkĩte mathiko magũkĩte gũkonobamu nĩ ũrĩa ũrarĩ mũru rwĩtagwo tũtigũkĩte mathiko tũgũkĩte gũkonobamu nĩ wakua na nĩ watweherera na thĩna nĩ wathira na njiguaga andũ makiuga atĩ ũngĩenda kũmenya ũrĩa mũndũ aikaire rĩ ndũgathiĩ harĩa mbere ũikare na gũkũ thutha na kũu nĩkuo mamenyaga mũkui ararĩ kĩ aroragirwo nĩ kĩ na maũndũ mangĩ ta macio reke nyambe ngũmenyithie ndeto ciaingĩra haha nĩ kũrĩkana mwanake wetagwo Steven Munyaho Steven Munyaho rĩ nĩ mwanake ũrarĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia nĩ oragire mũndũ na njĩra ũtuĩkaga nĩ njĩra ya mahĩtia na agĩtuĩrĩrwo ciringi mirioni 100 rĩa thate harĩ mwandĩki wa mohoro na andũ magĩkorwo nĩ gwakĩrĩ na andũ kũhoya andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie mbeca icio mũico nĩ cionekanire na igĩkĩrĩhwo rĩu mwanake ũcio rĩ akinya rũcinĩ ũmũthĩ JKIA Steven Munyaho ena ũkũrũ wa mĩaka 51 na nĩagĩrwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kana kĩwanja-inĩ kĩa ndege nĩ nyina mũciari na andũ angĩ hau niho cirĩ rĩu ndeto icio na reke njuge thirikari nĩ ĩrarutire wĩra mũnene mũno tondũ thirikari ĩngĩ ya kũingĩrĩra rĩ ona kũnyongwo nĩ ũkũnyongwo no harĩa thirikari ĩngĩingĩrĩra rĩ thirikari gwa thirikari nĩyo ĩtagwo G2G nĩ ingĩranaga na thirikari tũkiuge nĩ ĩreka wega na nĩ ĩrekire wega mũno hau tukiuma hau ndeto iria ciĩkuo rĩ nĩ ici cia kũrĩa Mũrang'a kwanyu nĩ kwarĩ na mũthenya wa Sunday Senator wa kũrĩa gwitũ Kiambu etagwo Karũngũ wa Thang'wa Senator wa Mũrang'a etagwo Joe Nyũtũ nĩ kwarĩ na masenators angĩ Machakos gũkũ Gĩthii Onyonka na angĩ nĩ mathiĩte gĩthomo na makiuga marĩkia rĩ mathiĩ makarĩria andũ hau ũguo barabara-inĩ magĩkora maabitha a borithi nĩ mekĩrĩte nyambo na matirametĩkĩria gwĩka atĩa kwarĩria andũ in fact kũringana na ũrĩa ndaiguire rĩ tondũ rĩngĩ mũndũ rĩu akua kũringana na ũrĩa aiguire rĩ anga gũtuĩka nginya maobitha acio no marĩ na nyanake ciarĩ ho goons iria ciarĩ nacio nĩ tuge nĩ cia kũrĩhwo kana ciakĩrĩ na birithi icio tondũ kũrĩ andũ maikirie mahiga ndiye cia mũborithi nĩwe wanyitaga ihiga agaikia akaratha akagũtha ngari na akagũtha atetia cia mũng'ethanĩro rĩrĩ tirio rĩa mbere ningĩ last Sunday rĩu Sunday ĩno ĩngĩ mararĩ na ikuru kũndũ gwĩtwo Subukia na reke njuge ndiũ kana no ũtaraga thirikari tondũ to begin with rĩ
nä ndärona tarä å rimå må ru må no gå korwo atä må ndå nä oka ndarie na thiä by the way angä aria na thiä rä ngä ona gå takä rä ona korwo mokire na makä aria na magä thiä tå tangä akä menyire marä kuo no rä u gå tuä ka atä nä moka nä mang'ethanä rwo nao å mwe nä aitwo thakame rä u ä yo nä yo mbica twarä hana Jane kä hara må thenya wa Sunday na akä njä ra bodyguard yake nä agå thirwo ihiga rä rä akĩnjĩra ngari yake yokire tarĩ gĩcicio na andũ angĩ me kũu rĩu tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ rĩ mũng'ethanĩro nĩ ũkũgĩa hinya mũno ona rĩu ndeke njuge nĩ ũgĩte hinya tondũ rĩu ũraigua gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ ona mũno rĩ ti president Ruto wekire ũguo na Ikuru kũrĩ andũ angĩ mekire rĩu nĩwona rĩu nao rĩu nĩ merute hona kwanjia rĩu gũikanĩria mĩario ũguo by the way rĩ na the winner nĩ ũrĩa ũraheo sympathy nĩ mũingĩ ũngĩkũiguĩra tha rĩ ũngĩikara wega mũno nĩ ũgũikara wega maroraga okona ũrĩa ũhinyĩrĩirio makona ũrĩa maũndũ maku mahĩngĩcane makoga rĩu mũthuri ũyũ ma nĩ kũmũhinyĩrĩria maramũhinyĩrĩria nawe ma nĩ magetĩkia ũguo mũndũ ũtaraga thirikari na ũrĩa ũroraga tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra nĩwe mwaria wa thirikari nĩ mũthikĩrĩria wa Inooro mũndũ ũgwĩtwo Kĩbandĩ wa Icũng'ũ na arĩa angĩ andũ acio andũ mena wĩyathi ndionaga twĩna gatiba twĩna wĩyathi twĩna wĩyathi wa gũkorwo ona korwo nĩ maririe rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩekire tiga no kwaria no rĩu gũtuĩkĩte nĩ magũthwo ũcoke ũigue thirikari ĩyo no ũkuhanĩrĩrie nayo ĩwe ĩragũtha mũndũ ũcio na nĩ mũndũ wĩna gĩkari ũguo we rĩu taniĩ nawe tũtingĩtarwo handũ tũrĩ andũ matarĩ kĩene koguo we ona igũtha rĩaku nĩ rĩrĩ nginya rĩa bathitora na kĩ ũgĩciria no korwo andũ acio nĩ mathire rĩ ona tũtingĩaririkanire gwĩ thirikari ĩyo ĩrakorwo ĩgĩka ciĩko icio na thirikari nĩ ĩtige kũhũthĩra borithi mũndũ wetagwo Mtukufu Moi nĩ ahũthagĩra borithi mũno na finally nĩ akorirwo atarĩ na ngumo ngumo njũru mũno mwena wa Mount Kenya na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa Moi yarĩ kuo ndakorirwo akĩnyita votes cingĩgweteka Mount Kenya in fact ta gĩthurano kĩa mbere kĩrĩa kĩa 92 rĩ arĩ handũ horu mũno haceke kwĩ uthi rĩu na njĩra nguhĩ rĩ kĩũndũ mbica ĩyo ti mbica njega rĩu mũthikĩrĩria tũtigarĩtie oro ndagĩka nini nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tu na ithaa tũtigĩtie ndagĩka 2 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩega nĩ ithaa rĩa mbeca wĩrirwo ciringi 500 nĩ mbeca ũngĩkorwo wĩ nacio mũhuko nĩ mbeca ingĩgũteithĩrĩria by the way mũrutani ũngĩnengerwo ciringi 500 we nĩ njũĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ ũkũhota kuongerera kahũa reke njuge 500 especially rĩu mahinda-inĩ ta maya rĩ ona no wambe kuga ndũgwĩka ũndũ nĩ ũrĩa kũhiũhĩte wambe ũthendũre tũnini kamũira maũndũ mahorere wambe ũmenye ũrĩa ũgwĩka tondũ nĩ kũũru mũno 500 ũngĩnengerwo ciĩkĩrwo account rĩ ĩyo no gũtware kũrĩa tũkoragwo na sako ũgũkaheo 1.5 in fact nĩ ũgũkorwo wĩ mbere mũno no ũngĩciga handũ rĩ at least nĩ igũciara na hau agweta ũhoro wa kahũa mũthenya wa rũciũ rĩ reke tũkamũrĩka ũhoro wa kahũa tondũ kũringana na harĩa ndĩrona ningĩ thirikari ĩgĩtũroria tatiga nĩ tũkawaria na ũrikĩru mũnene mũno tondũ na no tũgũikara thĩ na tũkĩarie nginya na andũ no nĩ ũkuona harĩ handũ ndonanjĩraga mũrĩhĩtwo wega mũno kahũa nĩ karĩhe wega no rĩu kũringana na ũrĩa kũrĩ rĩ nĩ kũrĩ kaunti itagetetwo expand kahũa na njĩra njega mũno nĩ ndĩronire na gũkũ rĩrĩ na gũkũ kũndũ tũteciragia nĩ gũkoragwo na kahũa kaunti na nĩ tũgacitara wega no ũrĩa kũrathiĩ na mĩcemanio ĩgakorwo kuo rĩ na nĩ andũ aigana makoywo kuma harĩ every sub county mathomithio ũhoro wa kahũa koguo ithuĩ twahota gũtua atĩ twĩna kĩndũ twĩna kĩo haha Mũrang'a na nĩ mĩtitũ mĩtheri tũtue Nyĩrĩ harĩ ũrĩa tũhana aya angĩ nao ndĩrakwĩra mĩaka 2-3 ĩgĩthira rĩu hau nĩho tũngĩonera ruo koguo rĩu nĩ tũkamũrĩka ndeto na njĩra njega na tondũ rĩu nĩ thaa 3 Jeff ciatigara ndagĩka 55 na gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa ithuĩ nĩ tũretanĩra mbia na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩigua haha ti harĩ andũ maugaga atĩ anga kũhana gũtirĩ mũndũ ũtagũkorwo akĩigua riboti ĩyo rĩu ũngĩkorwo ndũkũgeretie nĩ thaa 3 thutha wa ndagĩka 55 nĩ ciringi nuthu mirioni nĩ ũndũ waku we ũtarĩ ũramenya ũrĩa gwathire kuma twacokereria ũroya thimũ yaku ũgathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ũkahihinya *272
1 hash wona weka ũguo hinya ga kũhũra wahinya ga kũhũra rĩ nĩ wakorwo ũkĩrwo rĩu nĩ ũgũtũmĩrwo pini ĩyo ũgwĩkĩra pini yaku ya M-Pesa nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw na kũingĩra thĩinĩ wa draw nĩ kuuga ũreterera ndagĩka 55 na gweterera to kinya ũhotane wahota gweterera na wage kũhotana no ndũkĩhotana ũtageretie star 272 star 1 hash nuthu milioni thaithatũ hetũkĩtie ndagĩka ĩmwe mathako Inoro FM tukiririkanio nĩ Inoro FM na uririkane oguo twakwĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday ya mbeca mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe aikia kura gũkũ Nairobi marabatara thaĩri makĩria ma 750 nĩguo makinyanĩrie itanya rĩa kũhamũrithia mũmbunge Esther Muthoni wa Pasaris atetia mũng'ethanĩro gũkũmithia ciĩko cia thirikari kũhũthĩra honge cia ũgitĩri kũmathagathagia rĩrĩa IPOA ĩrathuthuria ngero ya kũrĩa mwena wa Kĩgumo Mũrang'a na ikaria camũka kũrĩa Karaũ Nyandarua gũtetia thĩna mũnene wa wagi wa maĩ matheru ma kũnyua. Thĩinĩ wa e-Citizen nĩ kũroirire 44.3 billion Kenya shillings na gatagatĩ ka mbeca icio nĩ citũ iria tũrĩhaga through e-Citizen cia kũrĩha maĩ cia mũcere. Kwĩna ng'aragu na tũtirĩ wa gwĩka tũrĩ andũ akũrũ tũtirĩ na hinya na tũtirĩ na ũhoti no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ yatuĩka maũndũ manene nĩ tuona kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tarĩu ndĩraiguire makĩagiu atĩ ithuĩ twĩna goons ngamoria atĩrĩrĩ ithuĩ tondũ mĩcemanio itũ nĩ tharagio rĩ yao ĩrĩ yathari na ũmũthĩ ũguo tũraria tiguo tũngĩra korwo thigari icio nĩ ira succeedire kũrĩa mbunge ũmũthĩ tũngĩrarĩra memocarĩ. Thaa ithatũ rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Kamĩtĩ ya gũthũrima ũtungata wa maabitha borithi ya IPOA nĩ irathuthuria ngero ĩrĩa maabitha ũgitĩri maratharĩkĩire atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro kũrĩa mwena wa Kĩgumo Mũrang'a kũrĩ mũthenya wa iyo Jumabiri. Ũhoro ũrũmĩrĩire makaya ma atongoria acio amwe makiuga mahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa ngari ciao kũrathũkĩrio rithathi na mũikarĩri gĩtĩ wa IPOA Isaac Hassan oigĩte kũrĩ na njama ĩbangĩtwo nĩ ateti amwe marongoreirie gũcogera ngahĩha cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Joeli Kimani wa Njogona arĩ na ũhoro ũyũ. Atongoria a mũng'ethanĩro marekinyirie wabici-inĩ nene cia IPOA kũheana mateta mao thutha wa tharĩkĩra ĩrĩa maratũngirio nĩ maabitha borithi hamwe na nyanake iria iraumagarĩtio nĩ maabitha acio marĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a harĩa ngari ciao irahũrirwo na mahiga gũkũ ingĩ ikĩhũrwo na rithathi cia cuma. Maabitha a borithi maratharĩkĩire atongoria acio thutha wa kuma igongona-inĩ rĩa kanitha makĩoneka gũkorwo na ndathimi kuma wabici cia ngathĩ ya igũrũ hamwe na atongoria amwe kuma kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Atongoria ya makĩenda IPOA ĩkorwo ĩkĩambĩka ũthuthuria. Tũtirĩ tuona ithuĩ history itũ maũndũ ta mau gwitũ Kĩgumo na andũ nĩ mamakĩte mũno. Tarĩu ndĩraiguire makĩagiu atĩ ithuĩ twĩna goons ngamoria atĩrĩrĩ ithuĩ tondũ mĩcemanio itũ nĩ tharagio rĩ yao ĩrĩ yathari na ũmũthĩ ũguo tũraria tiguo tũngĩraria korwo thigari icio nĩ ira succeedire kũrĩa mbunge ũmũthĩ tũngĩrarĩra memocarĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa IPOA Isaac Hassan augĩte IPOA nĩ yambĩkĩte ũtuĩria wa gũthuthuria OCPD na maabitha ake arĩa mararĩ wĩra-inĩ. Hassan akiuga kũrĩ na atongoria maracogera ngũĩ cia mbere hĩndĩ na thutha wa ithurano. As a former chair of IBC, I think I don't like where it's going.
is going to get bad. It doesn't portend well, and I guess the first area will be the by-election. The upcoming by-election will give us a sneak preview of what to expect. Atongoria a ndini mwena wa Moro ni makomithitie ngero iria irakorirwo igitungio atongoria acio a mung'ethaniro makiuria thirikari kwaga kuhuthira maabitha a ugitiri gukiria mwaho wa mung'ethaniro kuona ota Kenya angi atongoria acio mari na wiyathi wa kwariria muingi icigo-ini ciothe cia bururi. Njitagwo Dr. Davis Gatua na ndi mutungatiri na mutarani. Andu marenda urumwe ti ngui marehaga, andu marenda urumwe ti gukanirira na tikuraga aria angi. Ni ingihoya thirikari ikiriririe ona aria marama criticize, ikiriririe ona aria mararegana nao, andu magie na wiyathi wa kwiyaria marie na thayu. Njitagwo Bakari wa Umari, ciamani wa guku Moro Jamia Musa. Nitakuonania ona ngirorire thigari icio ni irakwira body language he mundu ramahe instruction icio. Koguo ni nguria thirikari nitige gututwara mwerekero ucio utari mwega, igerio uria wothe ngihota. Andu acio reke merekererio mathi kuria meguthie na mario uria mekwenda kwaria. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Joeli. Na kuo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC no ĩthiĩte na mbere kwamũkĩra mateta ma aikia kura arĩa marenda kũhamũrithia ambunge arĩa mathurire kuma iturwa-inĩ ciao. Mũmbunge mũtumia gũkũ mũciĩ mũnene Esther Muthoni wa Pasaris nowe wa ica ikuhĩ gũthugundĩrwo mũbango ũcio nĩ gĩkundi kĩa aikia kura. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, kũringana na watho, athagania mũbango ũcio marĩ na kĩbarũa kĩritũma gĩa kũngania thaĩri makĩria ma 750 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa aikia kura arĩa meyandĩkithĩtie nĩguo ihoya rĩao rĩtĩkĩrĩke kũrĩ IEBC. Sam Njuguna na riboti ĩno. Thikũ 19 thutha wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC kũmbwo werũ, mahoya matano ma kwamũrithia ambunge na maseneta nĩ marĩkĩtie gũtemanio kũrĩ kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa ĩratongorio nĩ Erastus Edung Ethekon. Mũmbunge mũtumia gũkũ Nairobi Esther Muthoni Pasaris arĩ nĩwe wa ica ikuhĩ gũtemanĩrio ihoya rĩa kũhamũrithio. Mũthĩ wa ira aikia a kura kuma gũkũ Nairobi nĩ maratemanirie ihoya rĩu kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC na rĩrĩa rĩramũkĩrirwo. Hamwe na mahĩtia marĩa Pasaris aracukĩrwo nĩ rĩendekithia rĩake rĩa kũhotomio kwa ihoto cia mũingĩ kũrũrũngana, kũhĩtũkĩra ndereti erĩga gũtemania mbunge-inĩ, wagi wa waragania harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa ambunge atumia nĩkĩo ngaf, kwaga gũtetera atumia gũkũ Nairobi gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Thutha wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC gũthũrima ihoya rĩu, arĩa mararĩtemanirie megũcoka kwendwo monganie thaĩri itanyihĩire gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa aikia a kura kuma kaunti ya Nairobi. Rendekithia rĩa kwamũrithia Pasaris rĩkĩenda kura itanyihĩire 750. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 104 gĩa gatiba, nĩ kĩhete mũingĩ mweke wa kũhamũrithia arũgamĩrĩri ao, kũrĩa gatiba ĩkoragwo yathĩte ambunge ya kũgathĩka watho wa kũmahamũrithia, oro ũndũ ũmwe na mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo, kũrĩa ambunge mahĩtũkirie watho wa gĩthurano na ũrĩa watarĩirie mĩtaratara ĩyo. Hamwe na mĩtaratara ĩngĩ nĩ atĩ mũmbunge ndangĩhamũrithio atatungatĩte ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 2 kuma athurwo, na ningĩ ndangĩhamũrithio mwaka-inĩ wa mũthia wa ũtungata wake. Ũguo nĩ kuga no nginyagia ndereti ya kũmũhamũrithia ĩtemanio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 ya ũtungata wake. Mwaka mũthiru ona mũingĩ wa mathirano watemanirie itanya rĩa kwenda kũhamũrithia mũmbunge wa gĩcigo kĩu Eric Wamũmbi, wona kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC yombwo. Sisi tulimwambia asiweke financial bill, asiweke sign na bado akaweka. Tukamwambia sifukuze Gachagua na akamfukuza. Amekataa kutufanyia kazi yake tu ni siasa baya. So tunataka aende na aende kabisa. Napiga sign kwa sababu hakuna kazi anafanya hapa Mathira. Hakuna kazi anafanya hapa. Hata hatumuoni. Wakati wa impeachment ya deputy president wetu hapa, Wamũmbi alikuwa anahonga watu Nyeri town na hapa. Gĩagwetererwo kuona nĩ kana mendekithia maya nĩ megũkorwo makĩhinga. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tuingire kuria migunda-inĩ na arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kuria mwena wa Kĩrĩnyaga marekwĩra mbeca iria marĩhagĩra cia ũtungata wa maĩ na inyuĩtĩkagĩra kũhetũkĩra mũtambo wa eCitizen. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ Nancy wa Gathũngũ ĩrĩa ĩrahithũririe atĩ makĩria ma ciringi bilioni 44
na irĩkĩtie kũngũmio nĩ andũ matoĩkaine. Arĩmi kũ mwena wa Mwea makiuga nĩ kĩeha kuona barabara iria ituĩkanĩirie maĩka ma mĩgũnda ya mũcere itiragereka na iria maratanyaga ciakwo kũhetũkĩra mbeca iria marĩhaga kũrĩ rũhonge rwa ũkũria wa irio na maĩ rwa NIA. Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Who owns eCitizen? And if government owns eCitizen, why then do we have double charge? Just clarify who owns eCitizen. Nĩ kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩũrio nginyagia thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri no mwene mũtambo wa eCitizen ona thĩinĩ wa gũkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akĩũria honge ciothe cia thirikari ikoragwo ikiungania mbeca kũhũthĩra mũtambo ũyũ wa eCitizen. These entities have yet to comply with my directive that their services and payments and revenues must be on eCitizen platform. Ofisi ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ ĩrĩgĩte kuga makĩria ya ciringi bilioni 44.8 nĩ ciũrĩte na njĩra ĩtoĩkaine, ũndũ ũrĩa ũtigĩte mũrĩmi wa mũcere gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea arĩ na ciũria nyingĩ ona akoragwo akĩrĩha mbeca cia ũrĩmi wa mũcere kũhũthĩra mũtambo wa eCitizen. Na tondũ nĩ Auditor General ũrauga ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa gũkorwo tũgĩtĩkia na tũkaigua kĩeha mũno nĩ ũndũ gũtingĩhoteka mbeca iria ithuĩ ta arĩmi a Mwea tũrĩhaga maĩ iria tũrĩhaga ũmũthĩ na eCitizen atĩ rĩu nĩ cio imwe ciacio injũru. Ma president nĩ aringagĩrĩria andũ mathiĩ eCitizen akorwo nĩ arenda gũkorwo tũkĩmwĩhoka na maũndũ marĩa areka akorwo akĩthingatia andũ acio maraia mbeca cia eCitizen. Citũ cia Mwea cia kũrĩha maĩ nĩ gatagatĩ ka mbeca iria irorire na nĩ tũraboya mũno ona tũtuĩka nĩ demonstration tũgwĩka. Wabenirio atĩ mbeca ithiaga Nairobi tũkarĩha na eCitizen igathiĩ Nairobi igacokerio management ma NIA gũkũ Mwea no rĩu gũtĩ mbeca ingĩcoka tondũ mbeca ciothe nĩ njie. Kũringana na ofisi ya gũthũrima mathabu ma mũingĩ bũrũri-inĩ mwaka wa 2023-2024 thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩungania ciringi bilioni 100 kũhĩtũkĩra mũtambo wa eCitizen no mbeca iria ciakorirwo ikĩoneka no ciringi bilioni 53 gũkũ kĩũria kĩnene kũrĩmi wa mũcere mwena wa Mwea akĩũrio ngĩkorwo mbeca icio nĩ ciũrĩte barabara na mathĩna arĩa makoragwo mamũgũmĩire magakorwo makĩrorore. Moi mũciĩ gwĩkũ iria ciũrĩte nĩ citũ cia Mwea cia maĩ na tũtirĩ tũrĩigua any elected leader arĩtie. Eka tũrĩhaga 5,000 koguo eka makĩria iria imwe nĩ makĩria eka 30,000. No makabwo na macani matina affect nĩ mbeca iria irathire cia eCitizen tondũ nĩ mabotire kuorganize. Barabara no ciage gũthondekwo tondũ rĩu mbia igũkiuma kwangĩkorwo nĩ ciũrĩte na angĩkorwo tũtũmĩte mbeca kũu igacoka ikora rĩ barabara irĩ ithondekwo rĩ ũguo nĩ kuonania ona barabara tũtikuona na ihenya cia maĩka-inĩ. Tũngĩũria arĩa mothe athure ona momeingĩrĩre nginya mbeca ici cia mũrĩmi icoke tondũ nĩ mbeca ina ruo mũno na nĩ arĩmi bakoragwo na thĩna mũno magĩkarĩha mbeca ici. Kiriboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Shesheni hakuhĩ nawe. Tukiuma Kirinyaga twerekere Nyandarua itũra-inĩ rĩa Camũka kũrĩa mwena wa Ngorika gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ kũrĩa aikari magomeirwo nĩ thĩna mũnene wa wagi wa maĩ. Merĩte Inooro rũcinĩ atĩ itũra rĩao nĩ rĩkunũkaga ithima cia maĩ matheru no ĩndĩ matigunĩkaga thengia ya gũkorwo nĩo marangagĩra ihumo cia njũĩ. Maranĩirie na Simon Ngure. Aikari acio thengia ya gũkorwo nĩo magitagĩra ithima icio mahũthagĩra maĩ kuma itangi rĩmwe rĩihũire ndoro na ciũra na ũguo kũmaiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Maĩ maya magerio gũtũkinyĩra itũra rĩrĩa tũrĩ tondũ ti haraihu na no mateithie andũ aingĩ mũno na no tũthere itũra rĩrĩ tondũ tũgĩaga gĩko nĩ ũndũ ũragĩra haha ũgathiĩ ũkahe nyamũ ciaku ũgateithia kũruta acio ũgekora onawe mwenyewe ndũrahota gũthera wega. Mangĩhota kũmagucia wega na mahũrwo mapampwo mahote nĩ megũteithia community at large. Maugĩte ti kĩhoto aikari arĩa magitagĩra ithima iria citegetwo maĩ manyuagwo kũndũ kũngĩ gũtigwo matatambĩirio maĩ na ũguo makoria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũgĩa na mũbango wa gũtambĩria mũingĩ wa matũra marĩa marigicĩirie ithima icio maĩ. Maĩ magucagĩrĩria andũ mũno na njĩra nene na gũtuĩka maumĩte haha makahĩtũka magathiĩ nginya Nyirigiri no aikaria gũkũ gwitũ nĩ kuona maĩ. Nĩ gũkoretwo kwĩna atarii mokaga kuona maĩ moka kuona mĩtĩ ya kĩndũire haha noho ĩtigarĩrĩire. Nĩ ngwĩhoya atongoria aitũ moke matũthondekere maĩ maya. Ngwenda kuo mũtũteithĩrĩrie tondũ ona ithuĩ tũtinyuaga maĩ maya manyuagwo nĩ andũ a nanja a kũraihu kwa Ndaramĩya ithuĩ tũtionaga na ithuĩ twĩ hakuhĩ no nĩ ithuĩ tũgitagĩra tondũ nĩ tũgithagia mĩtĩ ĩyo ndĩgatemengwo na ndĩkae
me kũnũgwo. Mĩtĩ ya kĩndũire ĩrĩa ĩhandĩtwo ithima-inĩ icio thengia ya kũhũthĩka ta ndawa, kĩruru kĩayo nĩ kĩgitagĩra maĩ ma ithima icio na njĩra nene, na oho kũgucĩrĩria agendi mwena ũcio, ũndũ ũrĩa wĩrahĩirwo nĩ aikari na njĩra nene. Njĩra atongoria itũ ĩno nĩ thahabu itũ, ũkai mũmĩnyitĩrĩre nĩgetha mũhote gũteithia andũ a gũkũ gwitũ. Surrounding yayo nĩ handũ hena keruru kega, handũ hena mĩtĩ ĩrĩa ya tene, mĩtĩ mĩthaka mũno, nĩ handũ hathaka mũno hagucagĩrĩria maitho ma andũ. Njĩre andũ magerie mũno kũgitĩra handũ haha, tondũ ndawa iria irĩ haha ona itingĩoneka nginya Kenya, maya no makũhonia ũngĩmenyera kũmanyua. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Mbũtũ ya borithi kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ ĩrathuthuria kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩa mũrutwo wa thukuru wa secondary wa Nairobi Road ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Pipeline. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio ũroiga mũrutwo ũcio arakuire thutha wa kũgũthwo nĩ ngari ĩkĩinũka kũrĩ mũthenya wa Jumamothi ya kiumia gĩthiru hĩndĩ arutwo a thukuru ũcio arĩa mararũrũnganire maroiga marekwĩra mũruna wao aratharĩkĩirwo nĩ mũrutwo wa thukuru ũngĩ marigainie ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Robert wa Maina. Thigithigi gatagatĩ ka arutwo aya na ũrũgamĩrĩri wa thukuru wĩrambĩrĩirie thutha wao kũmenya gĩtũmi kĩa gĩkuũ kĩa ũmwe wao kĩandĩkithĩtio akuire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara. Ndeto ĩrĩa arutwo aya makararĩtie na njĩra nene na kũrũrũngana makĩmenereria ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ wa thekondarĩ wa Nairobi Road makiuga mũruna wao akuire thutha wa kũhũrwo mbara nĩ mũrutwo kuma thukuru-inĩ ũngĩ o gũkũ Naikuru makiumĩra thukuru mũthenya wa Jumamothi kiumia gĩthiru. Ciana icio irauga nĩ atĩ kwĩna ciana ciokire kuma cukuru ĩngĩ mwena wa taũni na magĩũka magĩbamĩra mwanake ũcio na mwanake ũcio akĩhũrwo higa rĩa mũtwe. Kũringana na ciana ici arĩa monire, kũratuĩka principal athire kũripoti nĩ accident ya ngari na nĩ moĩ ahũrirwo nĩ mwanake ũmwe wa arĩa makoretwo magĩũka gũbamĩra cukuru yao mametagĩra hau gate-inĩ. Ciana ici ciuma na marakara tondũ nĩ makoretwo makĩra principal atĩ matirĩ secure makĩinũka. Nĩ mũrũgamo ũkararĩtio na njĩra nene nĩ maabitha a gĩthomo na ũrũgamĩrĩri wa bodi ya thukuru ũyũ arĩa nginyagia rĩu manyitĩrĩire mũrutwo ũyũ wa gũthirwo nĩ ngari agĩkĩrania barabara ĩndĩ ndũmĩrĩri ya borithi ĩkĩonania gũtirĩ mũndũ wĩikĩtio ngono kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũrerĩkana. Majina yangu ni Geoffrey Mugohinga, member wa board Ashure. Mimi ni mwakilishi wa wazazi wa class ya form 4. Ni kweli on Friday tulipata msiba, one of our student gongo na gari, baada ya kufika hospitalini siku ya Saturday akaaga. So our student are just mourning, one of them. My name I'm called Samson Andanje, the Sub-County Police Commander, Nakuru East. We have been here handling the issue of school unrest. They have been talked to and they have decided to go back home. About the case that was reported, investigation is underway and I hope the results will come out. Let the student be patient for the police to follow the case. Aciari a mũrutwo ũyũ nĩ mathingatĩte thirikari kwenjera na gũthikĩrĩria arutwo arĩa meyoneire ngero ĩno ĩkĩhanĩka nĩguo gũtaũkwo na kinyi wega kĩrĩa kĩahanĩkĩire mwana wao na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. Ithuĩ ona twĩna kĩeha kĩnene mũno tũrĩ aciari. Ũmũthĩ ũndĩ ona ciana ici ikĩgera highway bara ĩrĩa ĩragerwo nĩ ngari nyingĩ mũno makĩria, tũkaigua twĩna kĩeha tondũ tũreciria ciana i kĩrathi na ciana i barabara. Waigua mwana akĩkaya ihinda kwa ihinda secure no agĩrĩirwo kuoya ikinya na nĩ tũkũria thaa ici investigation ĩkwo wega. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tũrĩre nĩ ũgemaga rĩrĩa ũrĩ hamwe na family yaku gũgĩkũngũĩrwo anniversaries, mũkĩrĩanĩra dinner na mũgĩkenanĩra na arata wikendi. Na maũndũ macio mothe Farmers Choice ĩratwarana nawe ikinya gwa ikinya, ĩkarehe mũcamo mwega, gĩkeno na gũtũcokanĩrĩria. Thaa ithatũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inooro igũrũ no iracina mũhu. Inooro
nĩ thaa 3:21 kamũiria tũcokereirie reke twambe tũkwarĩrie tũkwĩre ciatigaria wega ndagĩka 35 ndagĩka 35 nĩcio ciatigara mwarimũ nĩguo ndagĩka tu nĩ 35 na thutha wa ndagĩka 35 we ũgeretie rĩu nĩ hĩndĩ tũgũgwĩtĩra ciringi $500,000 nĩ andũ aingĩ mũno manakorwo makĩnjĩra ageria hĩndĩ ĩyo ithaa rĩa mũthia rĩngĩ hi wahota kũgeria ithaa rĩrĩ ũkorwo kiuga nĩwe wahotana ciringi $500,000 nĩ wega ngwĩre atĩ $500,000 gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũcio nĩ ũtageretie ona gũtuĩka wahota kũgeria no ciage rĩu rĩ nĩ tũgũgwĩtĩra ongoro kuma haraihu hakuhĩ ha Kĩambu Mũrang'o ũguo nĩ tũgũkorwo rĩngĩ tũgĩgũcerera na rĩngĩ hi tondũ ndĩ na mahinda ndahota gũkorwo ngĩgũcerera Jeff arĩ ta mũnene ahota kwaga mahinda arĩ oro gũkũ kwoguo no njũke nginya harĩa ũrĩ kũringana na harĩa kuma kĩoe thimũ yaku ũhinye *272*1# ira hĩndĩ ndĩrarĩ kuona mũhotani kũrĩa mwena wa Mũrang'a Kagumo-inĩ nĩ harĩa hakuhĩ na Gaicanjirũ ndĩronire andũ aingĩ by the way matirĩ ũrĩa hathiaga maranjũria process ndĩramera ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ na tũrathiĩ ho ũkahihinya harĩa hena njata *272*1# we koguo ndũhana tarĩ kũhũra ũrahũra rĩu wahana tarĩ kũhũra ũrahũra kanyamũ karĩa gagũka no pin yaku ũgwĩkĩra ya M-Pesa na nĩ kuga nĩ warengwo ciringi 100 na no ũhotane $500,000 ĩrĩa rĩo kinya tũgwĩtire bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga koguo ndũkamake kana wĩ mũraihu kana wĩ mũguĩ kana wĩ mũirũ kana umĩte kũ bata nĩ kũgeria hatirĩ ũndũ ũngĩ na niĩ nĩ ngwenda gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Jumia andũ a kũrĩa gwitũ kĩrĩma-inĩ Jumia nĩ kinyĩte kwanyu na ĩrĩkĩtie gũkinya kwanyu tũrakwĩra karibu sana wĩ Nyĩrĩ wĩ Meru wĩ Kĩrĩnyaga Karatina Embu Tharaka Nithi na Nyuki Mũrang'a Kĩambu kana kũndũ kũngĩ guothe Jumia nĩ kũrehagĩra nginya kũrĩa makoragwo na peak station ũrenda kũgũra indo cia thitima kana electronics nguo ũrenda groceries indo cia riko no ũgũre ciothe kũrĩa kwa Jumia na mathogora marĩa mabacĩrĩre ndũrĩ na application hatirĩ na thĩna o wothe ingĩra harĩa Jumia order point kana ũtũhũrĩre namba ici 0711 011 011 kana ũthiĩ kũrĩa app-inĩ wĩke shopping yako Jumia tuko mtaa yako Jumia kila kitu bei poa mũthikĩrĩria wĩbange nĩgetha tũhote gũkorwo twĩ hamwe nawe reke rĩu tũkarĩa ka breakfast na andũ megwĩtwo Farmers Choice na nĩ wega ngũrie mĩaka ta 47 warĩ kũ kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũciare na nĩ tũranyitanĩra nake kũrĩ mũndũ warĩ na mĩaka 10 ona kũrĩ mũndũ warĩ na mĩaka 20 na rĩngĩ kũrĩ waciarirwo ta karibu ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka 47 mĩaka ĩno 47 nĩguo Farmers Choice makoretwo marĩ Kenya ũngĩona mũndũ ũragũthondekera kĩndũ mwaka ũmwe no ngĩ mĩaka 47 na hatirĩ mũndũ ũrĩ woria kĩũria igũrũ rĩa kĩndũ kĩu gĩkĩ nĩ kĩndũ kia mwanya muno riu ni ihinda riria tungita ria gikeno the timeless joy gutamukamakania wina miaka igana tondu riu we haria hothe uri wina gikeno na Farmers Choice ringi wi wina igongona nĩrĩo hiki nĩrĩo thoni harĩ rĩngĩ hiũ ngĩkona igongona o rĩothe nĩ ihinda rĩa gũcanjamũka onawe ndwĩcanjamũre na Farmers Choice. Farmers Choice nĩ makoragwo na smoky, magakorwo na sausage, na sausage ciao nĩ cia mwanya mũno makĩria marĩ na bacon na indo ingĩ. Kireke ngwĩre watu wa kũrĩa kĩndũ kĩa mũthemba ũyũ, watu ogo nĩ gwĩkenia na gwĩcanjamũra tigĩrĩra wahũthĩra kĩndũ kĩa Farmers Choice. Leo hena bigega kuma kwa Farmers Choice na ndirenda unyandikire SMS utume kuri 22989 22989 niyo namba ya SMS ukwanjia na kiugo Farmers Choice ujire ni undu uriku wana gukenia muno na Farmers Choice ugikenia. Ni hari mundu urakoretwo atwira ati muthenya uriekaga uhiki arĩire bacon kiroko kwoguo riu na gugigia thigithigi maundu anga kiki we ndakorirwo rona hanini akihuta kana agithinika turamune bigega ewe ni undu uriku wajia na Farmers Choice uririkane kwandika namba yaku ya thimu na ya kibandi na kuri uri message ire thaka muno twa mithoma ni
nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo mbegega kuma kwa Farmers Choice. Kunywa airtime na Pepsi eni hindo riothe wahingura Pepsi kana ni Mirinda flavors, 7up, Mountain Dew kana energy drink etagwo Sting. Rwarungu rwa gikuniko na ni gukora namba 6 digit na icirako guarantee airtime, data kana besha farifari. Urahuthira shufa ira tugaga shufa ya ngirathi ugucaria ira ena golden crown bottle top kana gikuniko kiayo kina rangi wa golden crown na toguo tu kana ya labeled plastic bottle kana Pepsi product ciothe wamukira 6 digit hinya *459*3# na wikire kodi ire gukora no redeem kiheo giaku. Ni uhuthu muno, mundu wothe ni muhotani na Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7up na Sting. Wigire yaku muthenya wa muthi tugaga pop the vibe and get instant airtime. Kwina airtime ya hau data na besha varivari. Andu aria metikirite no aria makinyitie miaka 18 na ciuthi ciothe ni ikoretwo irugamirirwo ni BCLB license number 258 na kuingira gutiri marehi muthikiriria na no andu kana customers a Safaricom maretikirio na o soda wahingura kana o kindu wahingura ugakora kiheo ngurani. Mawatho no mikana kuhuthika kunywa airtime na Pepsi na hitukire BCLB license number 258. Reke tucoke kuria gwa Smokies na tucoke kuria kwa Farmers Choice no na tugicokaga kuo ndagika iria ciatigara riu ndagushitairuthiriria ni ndagika 29. Yes, na in fact riu nicio ona ni acianyiha ni ndagika 28. Thutha wa ndagika 28 hatiri undu tanganja na ndukarore wiku tondu kuri mundu uroraga ariko gutire kundu kuhotanaga ukarora county yaku ati uri Laikipia uriku gutire county hotanaga kiria kihotanaga ni no ugeretie. Na by the way ni wega ungikorwo na ndukugeretie tondu ringi wahota gukorwo ndukwendaga kugeria ringi na ndukuiguaga tongihotana na no wega ndukatindio kigeria ungikorwo nduraigua tongihotana ndugatindio kigeria tondu mbeca ni ikurana ringi ndukuhotana riu ndukamakio ni macio no ungikorwo ni ukugeretie kana ndukugeretie eterera uigue no wahotana ona ndahota gukorwo ni wahanyu nena thire waku na riu agikuhotana na thire waku ni agukorwo agikuriha ni wega ngikwire ndagika 28 tugwitire ciringi nuthu milioni. Oya thimu yaku riu uthie haria ha uhuragira thimu ni *272*1# *272*1# wane tari kuhura urahura na weka uguo riu ninge ni hagoka kanyamu wikire pin yaku weterere ndagika 27. Bururi wothe wa Kenya ukiguaga twitire muhotani ciringi nuthu milioni. Mbeca ici ni mbeca njega wina cio ni cia guguteithiriria ni nderwo ngugeithie muno kuma kuria gakindu ni mukurwe-ini ni ndirahona na ndari kuo muthenya wa gatatu. Riu ngitonyera hau gakindu ri uikuruke na barabara iyo i hau guoko kuore yo ri ni uguthii kwa mutumia wetagwo Nyatha. Ni uri mutumia watwikaga wari mutheru muno hindi iyo na atwika ringi ni agatwika a saint ta saint ari angi ha Nyatha hari na hau aikaraga na hau atwauga kuma mukurwe-ini tauni kuma riu hau gakindu ri gakindu urorete na mukurwe-ini ri o hau tu hau uguo hari njira itonyete guoko kuore riu uguthii nayo na kuu ni ukora kundu ona haria ga ndiuka ni thukuru ndonire itagwo Nyatha ni na hau uguo gwicira ni na hau uguo emaye anti ahikite na hau hetagwo gakindu na hau uguo uguo andu acio ni manjirie ndakinya ngugeithie muno na andu aku ni mari mairia na njira nene muno ni kuri riri ni kuri sako ikoragwo ku ndiuka itagwo wakulima mukurwe-ini Daily na makaruta wira munene muno matongoragio ni muthuri wetagwo Mheshimiwa Muhika Mutahi na thina uria wikuo ri andu aya makaruta wira makerutira biu magacoka tari athuria ku ni ndeigua ona kuria konyore ni atumia kundu riri president yathire state road dio kana ona ninywe mwamuhojaga hindi yari ku akiuga iria ni ciringi 50 no riu ri auga ni ciringi 50 ri ku dress ya mararihitwo 42
Riu mutumia akauga president ni atwirie ni 50 rehe ciringi 8 ciringi 8 o rita akora thukumite urai na rita 1000 uhure maita na 8 riu muthuri akeragwo atiriri weri niwe urarire mbia tondu president ri ndangitwira ni 50 nawe atwire mwarihwo 42 riu kwina thina ucio nimegukenda marore president ni eranire ciraniro icio na ni wega ingikihinga nigetha andu mahote gukorwo magikara wega thaa 3 na ndagika 31 na ndamba gucoka kuria kwa kunywa airtime na Pepsi muthenya wira turari kuria gugwitwo Githurai kuruguria Pepsi kana kuruguria kihitahitano giki gia Pepsi kunywa airtime na Pepsi wahingura Pepsi oyothe kana ni Mirinda flavors 7 Up Mountain Dew kana Sting rora rungu rwa gikuniko ni gukora namba cia hau 3 namba icio ni cia uhotani either winuke na airtime data ya gukorwo kigira thini wa internet na besha vari rora girathi kana urore shufa iria cia tukaga ni cia girathi kana glass bottles ici na gikuniko kire tukaga kia golden kana hiyo na ici kana shufa cia plastic iria ciina label ni guciona wega ciandikitwo na no wende ukorwo kihotana hena namba 6 hihinya *459 *3# wikire namba icio wakora hau na we guaranteed ati we muthikiriria ni wamukira kiheo kana ni Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 Up na Sting ici ciothe wina mweke wa gukorwo kihotana turari horo wigie airtime data na cash rewards ici ciothe ni uraciamukira ni ametikiritie gukorwo makigira thini wa kitahitano giki mundu kinyite miaka 18 na kwambata na iguru no menye nyamu ici kana Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na Sting ciothe cire thini wa kitahitano giki no menye o soda kana o kira wa kunura kire thini wa kitahitano aria metikiritie na ndore a Safaricom no mangikorwo makigira na kuigira kuo ni free of charge kunywa airtime na Pepsi ni mahitukitio ni BCLB license number 258 tugaga terms and conditions apply nitha 3 na ndagika 32 Jeremiah Kimani JK ari haha twacokereria ni tuguthie kwando metagwo Farmers Choice no riu ni ndagika 22 ndigaru na Jeremiah tondu ari haha ri Jeremiah riu ri no turaga nyamu ino yetagwo Maniu tondu ni Chelsea hari kamwe turarire kauga tuikitie mbere ndu turaturaga na ironda cia nda nduramenya gatimu karia mungihotera tibone mauthitiki wetereire ningi ukaigua ni mwahurwo ni kangage kaumbuthi biu we no ngatheirie kuria ndeumetie tatagathumuni korire runo ni no nguo Ndio Manchester United. Uri Manchester? Na kimera geke ni ona tago guthio ndu. No gutiru ndu uremaga. By the way ri tukorwo tuhana ndia mukawa. Na by the way ri twarie ma rivalry ri. Kone cia rutagwo 5 na mutingere ligie ni wengi. Kosi amonyokaga 5. Mugere championship. Tugiri na kou. Na ni no guo riu turaturite yani ate tutirigite kwihotanira kanyamu kwa ihinda iraya. Na riu turari akamwe riu kauga hata gutuikia mbere kwa ihinda. Na ona gutwika ona ithuĩ ndiona ta tungithiira handu. Riu no Jeff haha ai. Acio makomare na mbembe hindi ciothe. By the way ri iyo niyo itagwo an almost team. Last time ukiigua ne rathukia haria ikendia haria ikendia riu ningi andu marauga tondu ni marasainiria Gayo Kerere zire yes riu anga ni hindi ni urona ta mari kundu maguthie reke tuone tondu aya ri ni agambi muno na ni ikiriri muno Adomani batiri no mundu mo marasainire wa materu etagwo Beumo yes kuma kuria Brentford kindu kingi magurite na mahanaine na Jeff na one no riu ri reke twetere tondu wahota gukura ringi hi youth area menayo ri gutire kindu ni maguthika oi ndio tunadaka bro tunaithando kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushi watu ginotana Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Inoro no irashina muhu. Inoro Tuva wa mathako
na munde uri hinda ringiria kana getha tuguthuke wantu moja negetha tuonera ciana cia atumia irathi na mbere na kuingata heo iharo-ini mwanya mwanya na karibu. Kochi wa timu ya bururi ya mubira wa maguru ya Harambee Stars Ben Makathe ni anagire na igutha inene muthenya wa ira rira raharia timu yo ni undu wa mbitĩka cia athaki aria mathakaga mbitĩka cia ligi ya mucini cio cia CHAN. Ũũ nĩ thutha wa muthaki wa kwĩhokwo Mohamed Bajabal kwĩyeheria kambĩ-inĩ ya timu yo thutha wake gwĩka ithabu rĩa mũtũrĩre wake na kuona nĩ anabatara mbeca makĩria cia kũmũiga wega na guthamira kirafu-ini gia Simba Sport gia kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Kuringana na watho wa mbĩtĩka cia CHAN ugĩte muthaki aria mathakagira timu cia bũrũri nĩ kana na magĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici nĩ mathakaga ligi cia kwao mũciĩ no ĩndĩte kuma nja wa bũrũri na ũguo Bajabal kũingĩra thĩinĩ wa kirafu gia Simba Sport nĩ kũmũikia nja wa timu ya bũrũri. Bajabal athakagira kirafu kia Kenya Police na namateithĩrĩria mũno gũtuĩka njorua cia ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ kĩmera gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũratũmire wekundu wa Msimbazi tũrĩa Simba Sport moĩkaine kũmũhuria atanamenyekana hĩndĩ ya mbĩtĩka ici cia CHAN. Timu ĩno ya Harambee Stars ĩgathaka ngucanio yao ya mbere mũthenya wa Kiumia magĩkimana na timu ya DRC kĩharo-inĩ kĩa Moi International Sports Center Kasarani. Nake mundu witagwo Patrice Biri ni anatũhe ũrĩa mbĩtĩka kũrĩa mwena wa Nyandarua irathakĩtwo kĩharo-inĩ gĩa Tumaini mwena ũrĩa wa Olkarao. Cindano mabira ma FKF Lower Rift ni mathakĩtwo wikendi hĩtũku maumĩrĩra mahana to kirafu kia World Fire FC kuma Naivasha cirathirwo ya boigire kwaigire na kirafu kia Sportif FC kuma Olkarao, kirafu kia Stawisha FC kuma Naikuru, kirafu kia Bolira Uru kirafu kia Nakuru All Stars kuma Ogoko Naikuru na bao idano gwa kifugo. Mashindano ma mufira ma kiorata kirafu kia National Youth Service kuma Tumaini, kirafu kia Bolira Uru kirafu kia Sportif thao kihura bao emu gwa kifugo, kirafu kia Sky Rider FC kironio kanyoni wangethane kirafu kia 11 Stars utha kumulikwo bao negi inya kwemwe, kirafu kia Homeboys kirafu kia Bolira kirafu kia Green Eagles bao igere kwemwe. Mashindano maya marari makukata na shuka. Deripota ino mathako kuma kaunti ya Nyandarua ja coaches Patrice Simbili. Nake muthaki wa Chelsea Joao Felix aronekana ari mundu mutukanire kana mundu utete mwihoko wa guthakira ringi timu iria nene thiini wa thi thutha wake gwitikira guthii kirafu-ini kia Al Nassr gia kuria bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na gutirika kirafu iki gia Chelsea. Felix kuma bũrũri wa Portugal miaka 25 no muthaki wa gatatu ria wanagurwo muno kuria aumire kirafu-ini kana atumire kirafu kia Atletico Madrid mafuje turimutu the nigetha mone pounds milioni 113 mamugure kuma Benfica ari na ukuru wa miaka 19 hindi okore mwaka wa 2019 na kumanagia na hau agicoka kugurwo ni timu ya Barcelona, AC Milan na timu ya Chelsea. No ende kuma rĩrĩa aumire kirafu gia kwa Benfica ndarengeria nguru makiria ma 10 harĩ kimera, ũndũ ũronania nĩguo natũmire akue ngoro na kuona ndangĩona kanya kangi ga guthakĩra timu nene thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rũraya. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ Bamba moto sana njĩte referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro thaa ithatũ na ndagĩka 39 tũtigarĩtie ndagĩka nini. Kenyambe njoke kũrĩ mwarimu ambe atũhe ciĩgiĩ Farmers Choice. Na nĩ ndakena mũno tondũ ona ndarora nĩ kũrĩ andũ marakorwo magĩthiĩ na mbere na kũmenyithia atĩ ũhoro ũyũ wa Farmers Choice nĩ ũmateithĩtie mũno. Nĩ harĩ mũtumia ũrĩa wahotana etagwo Mso arĩ Naikuru, namba yaku nĩ 0740 ikarigia na 772 we niwe kwamukira mbigĩga kuma kwa Farmers Choice. Aranjĩra atĩ tene nĩ arugaga chips na indo ingĩ no hĩndĩ ĩrĩa anjĩrĩirie kũrehe indo cia Farmers Choice akĩrehe smoky, akĩrehe sausage oro ũndũ ũmwe na bacon, mũkawa wake ũkĩpiki na maũndũ makĩanjia kwagĩra mũno tondũ andũ nĩ makenagĩrĩra mũno rĩrĩa marakorwo makĩhũthĩra indo cia Farmers Choice. Nawe harĩ ũrĩ hĩndĩ yothe ũrenda gwĩcanjamũra ndũgakorwo wĩna wathi tarĩ wona kũrĩ ngari kũrĩ tũkari tũkoragwo kuo taũni-inĩ twĩna indo cia Farmers Choice, ndũtigĩrĩre nĩ waciamũkĩra, ndũtigĩrĩre ũndũ wothe nĩ waingĩrana, ndũtigĩrĩre atĩ hingo ciothe wahũthĩra kĩndũ kuma kwa
Farmers Choice gutiramakania ni igongona riri kumagongona mothe Farmers Choice meho ni undu waku. Ndiraigua horo wigie nyama cia ng'ombe, cia ngũkũ, cia thamaki ciothe wi mũrũmbũiye, kana sausages, kana smokies, wi mũrũmbũiye na njĩra njega. Na nĩ watwĩra atĩ mũhotani ũcio aretwo Mso. Namba yake ni 0740 ikarigia na 772. Tutware kwa View Travel nigetha tuke tuthie kwa andu megwitwo Jumia na tuthie kuria kwa andu megwitwo Pepsi. Ni wega tugikorwo tugithie kwa View Travel. Ngwire ati kuri kundu kuingi muno ngicera thiini wa Kenya no kuguo the apotigane na kuoi aba wiri uri ungithie Masai Mara mahinda-ini maya ugathie keonere nyamu iria cietagwo nguno kana ngati iria ikoragwo ire the seventh wonder of the world. Riu ni ndi ciekuo twara ciana ciaku ciugage ni cionire wildebeest. Riu guthie kuo ni raithi tondu ugutwarwo ni View Travel makubangire rugendo rwega mahurire 0703 254254 0703 254254 iyo nayo namba yao ya kumahurira kana umandikire kugerera WhatsApp. Hihi wihokeire wandu aria wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukwira indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini ma utuku rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku rĩu tũrakũrehera We Go nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku na ĩna matereba mena wĩigĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathi thabarĩ ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 20425 onawe ũkuo no camba We Go, let's go. Nawe urenda gukorwo ugika shopping heria kigio na minogo ya gutinda ukuite mirigo miingi na mirito ukiuma gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka utekurihio oro na ndururu shagura indo iria urabatara na ucirihire na Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo ri matura-ini ma Nairobi. Uko gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo na ruo na mituki nigetha riu twambe tuikirie reke murutani ambe atuhe ciĩgie rembesha maisha na ni ndoka ngutware moja kwa moja ginya kuria kwa Pepsi na ngutware kwa Jumia. Ni wega muno ndagika riu hatire nganja ni 13 na no ngwire hari ori ndukambe guthie handu muno ihinda-ini riri ndagika 13 ona ti nigetha ukorwo niwe wahotana ungikorwo muno ndukugeretie no ni uigue no wahotana hiya hota kuma itura rianyu na umenya mwena itura rianyu ni hakigia mundu uri orona kanyamu kugerera munyaka wake no ni uri ukugeretie akoya thimu yake to ringi gutariria oya thimu yaku hinya hari uhuragira hau uhuragira hinya star 272 star 1 hash weka uguo hinya tari kuhura urahura wa hinya tari kuhura urahura riu no pin yaku gwikira pin ni warengwo ciringi igana rimwe gwikira pin ni waingira thiini wa draw gwikira pin no ndagika 12 thimu yaku irire tuigue bururi wothe wa Kenya no wahotana nuthu million star 272 star 1 hash. Bas rekenyambe thie kuria kwa Jumia. Aya ugikorwo wi mundu wa mulima ni turakwira ati Jumia iko mtaani yako sasa na ni twakunyita ugeni Wenyere, Meru, Kirinyaga, Karatina, Embu, Tharaka Nithi na Nyuki, Murang'a, Kiambu kana kundu guothe Jumia ikurehagira nginya haria makoragwo na pick up station. Nurenda kugura indo cia thitima, urenda kugura indo cia nguo kana indo cia kuria, indo cia riko, ugura ciothe na Jumia na mathogora ma kubashirira muhuko waku. Ndukoragwo wina app, ndukamake, thie Jumia order point, hura thimu ici 0711 011 011 kana uthie kuria kwa app kana shop na app. Jumia tuko mtaa yako. Jumia kila kitu bei poa. Thaa ithatu na ndagika 44 Kenyambe njoke kuria kwa andu megwitwo kunywa airtime na Pepsi. Yes, ihinda riothe wahingura Pepsi kana ni Mirinda flavors, 7 Up, Mountain Dew, Sting eno energy drink tarwa ruguru wa gikuniko hari namba ithatu cia hau cio ni namba cio hotani iraku guarantee kugia na airtime, data kana cash rewards. Wena uhuthagira shufa ici cia kawaida cia girathi ni ugukora ciina gikuniko kia golden na ningi to uguo tu wehuthagira cia plastic ni ukuona ni ciandikitwo wega ati ciri thiini wa kitaitano gia kunywa airtime. Digit icio ithatu ugukora muthikiriria hinya star 459 star 3 hash na ningi ucoke wikire nigetha hote ku redeem kiheo giaku. Mundu
wothe nĩ mũhotani. Pepsi, Mirinda, Mountain Dew akorwo nĩyo nyuaga, 7up, Sting, wĩgĩre na yaku mũthenya wa mũthĩ na maũndũ makorwo makĩagĩra na njĩra njega. Nĩ iheo irĩkũ ũrahotana? Ũrahotana airtime, data kana mbeca baribari. Ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, no nginya ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18 na Pepsi, Mirinda, 7up, Dew, Mountain Dew na Sting ciothe thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ, na o kĩndũ kĩrĩ na kĩndũ gĩakĩo kana kĩrĩ na kũhotana kĩrĩa ũkĩhotana kĩndũ gĩakĩo. Na wewe nasu raini yaku ya Safaricom nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩingĩra na kũingĩra gũtirĩ marĩhi, kunywa airtime na Pepsi nĩ hetũkie BCLB license number 258, mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Na rĩu nĩ thaa 3 itigarĩtie kana thanya itigarĩtie oro ndagĩka 14. Mahoya nĩ mega, mahoya andũ arĩa mahoete rũcinĩ toguo twerirwo nĩ kũhoya na gweterera, na nĩ gweterera mbeca ciringi ugane nuthu milioni. Yes. Na reke njuge to kinyo hoe nigetha hotane. Nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ Nyandarua kwa mũhotani, ngamũria ũthiaga kanitha ĩrĩkũ? Ndathiaga. Akĩnjĩra ndararirikana hihi kana nyina nĩ amũtwarĩte kanitha arĩ mũnini. Haya. Nowe na magũrũ ndarĩ atonya kanitha na akĩhotana. No by the way ndakorire nĩ mũndũ mwega mũno. Mũthuri ũcio ndangĩgũtiga na ngari tondũ nĩ arĩ na rori. Nĩ ngorete mũthuri ũngĩ ningĩ nake harĩa Mathuke-inĩ, ngwĩciona hihi no ngane aranjigua, nake ahotanĩte milioni 2. Ngĩmũria kanitha wĩrĩgĩte rĩ? Ndathiaga. Mũtumia wake nĩwe wanjĩrire ndagatinde agĩkũhenia. Ndathiaga. Rita rĩrĩa atonyete kanitha nĩ mwanake witũ wekaga ũhiki. Na akĩhotana. Yes. Na harĩ mũndũ ũngĩ ndakorete haha Nairobi wahotanĩte wa mbere nĩwe wamwĩtĩire 300,000 na niĩ ngĩmwĩtĩra milioni 3. Ũcio hoete na hoyaga thaa 9 cio tukũ. Akera Ngai ndĩrenda milioni 3 na agĩciona. Koguo gũtiramakania kana rĩngĩ nĩ wĩ wa kanitha ũrĩkũ kana ona nĩ ũhoyaga, kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũgeretie. Angĩkorwo ndũgeretie ndũrĩ mbia-inĩ. Gũtirĩ ũndũ kũngĩũka by the way. Aca. Tũgwĩtĩre utageretie. Nĩ kũririkana hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũmwe wahotanĩte milioni 2. Mũthuri ũcio etagwo Wireman, gwake nĩ kũrĩa Naikuru. Rĩu hĩndĩ ndathire gwake harĩa Mairo City ngĩkora mũtumia, rĩu twĩna mũtumia njĩraga atĩrĩrĩ tondũ rĩu twakĩ nake thiĩte kũmuona. Hĩndĩ ĩyo aiguaga mũthuri we akĩhũrĩrwo tondũ ona ndamenya kana nĩ mũthuri we ũrahũrĩrwo tondũ ndamũhũrĩire maita merĩ ngĩmwagaga rĩ. Ũragia narĩ korwo hathogotha noguo njĩtĩrwo. Rĩu nĩguo ndamwĩra gũtirĩ ũndũ kũngĩũka macini ĩthogothane wĩtĩrwo. Aca. Nĩ mũnyaka waku ongo nĩwe, na rĩu tondũ ndageretie rĩ ahoyaga igũthogothane ona atageretie etĩrwo. Gũtirĩ ũndũ kũngĩũka anyway, ona gũtuĩka thutha wa ndagĩka 8. Rĩu ũrĩa ũgũkorwo ũrĩa ũngeririe kuma rĩrĩa tũingĩrire rĩu thaa ici eterere mũnyaka wahota gũkorwo ũrĩ wake na ndũkore haraihu nĩgetha tũgĩkũhũrĩra tũkũnyite. Na rĩu ũngĩkorwo ndũkũgeretie ndwahota gũtwĩra ona nĩ ndagĩka ya mũico. *272 *1#. Harĩa ũhũragĩra thimũ *272 *1#. Na Jeff harĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria mũno. Ngathĩti ya Nation ndĩrona ĩna rũgano rwa mwanya mũno. Star Row exposes Kenyatta family expressway deal. Atĩ horo wĩgiĩ magoti. Yani harĩ kaũndũ karathire na mbere gũkĩrorwo magoti. Kũronekana harĩ mbeca. Family ya Kenyatta na wera ĩrokĩra handũ thĩinĩ wa rĩrĩ wa waki wa barabara ĩno ya ngoroba ĩ haha Nairobi expressway. Na twanaigua ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo conflict of interest. Tondũ rĩu ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo atĩ wĩna gĩturwa kũrĩa gwa CDF na ngari ciaku nĩcio iraka CDF. Wĩna nĩwe principal wa thukuru na nowe supplier, niwe president na niwe oraka mabarabara kana hari handu urokira. Conflict of interest na ungumania nĩ indo igĩrĩ niĩ ingiuga ciagĩrĩirwo nĩ kũrũo nacio bara ĩrĩa ĩtagwo ya kĩũrago. Tondũ the moment politics yakorwo nĩcio irĩ na mbia gũkĩra gĩthomo, politics nĩcio ciĩna mbia gũkĩra biacara, tũrĩ athiru. Nĩkĩeha mũno na twambe tũikĩrie oro hanini nĩgetha rĩu ndagĩka ici wauga twatigaria ndagĩka 7. Rĩu nĩ 6. Okay. Ndagĩka ici 6 itigarĩte mũthikĩrĩria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Ũtheru na ũthaka
nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Rĩngĩ mũndũ nĩendaga kũgeria maũndũ marĩa angĩteithũra namo arĩ o gwake mũciĩ ategũthiĩ nduka-inĩ kũgũra indo. Rĩmwe ũkerwo wĩhake ndimũ, aca hũthĩra kĩruma, aca haka njuĩrĩ itũngũrũ nĩgetha emere, ĩna maũndũ mangĩ tũiguĩte mũno. Ndũkĩrore mũkwĩri nũ ndagakorwo ndohĩgĩrĩire thĩinĩ wa ũhoro ũcio, wĩkore nĩ gũthũkia handũ ha gũthondeka. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Bũrũri ũyũ witũ reke ngwĩre wĩ ngumo thĩ yothe nĩ ũndũ wa arĩa mateng'eraga. No nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũgũteng'era ũtigĩrĩre atĩ wahũthĩra mũkĩra wa barabara kũrĩa ũtekũhĩngĩca atwarithia ngari rĩrĩa ũgũteng'erera barabara-inĩ. Nĩ wega wĩhumbe nguo iria igũtũma ahũthĩri a barabara makuone wega na nĩguo matigaikie mũtũrĩre waku ũgwati-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũgũteng'erera mũkĩra-inĩ wa barabara ĩrahũthĩrwo nĩ atwarithia ngari mũno, nĩ wega ũteng'ere kĩroko tene gwathererũka kana hwaĩ-inĩ kũrĩ na ũtheri, na wĩtheme gũkorwo ihenya-inĩ rĩrĩa kwĩna nduma. Ririkana mũtũrĩre waku nĩ wa bata mũno na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũũmenyerera hĩndĩ ciothe. Koguo ũkĩhumba nguo ciaku ũgĩkĩra kĩratũ gĩaku gĩa gũteng'era, tigĩrĩra atĩ indo icio wekĩra cingĩmũrĩkwo nĩ matawa nĩ ikuoneka ũrĩ ũtheri-inĩ nĩ ũroneka wega, tondũ ũgĩteng'era nĩ tũĩ ũrateng'era nĩguo wĩteithie ona bũrũri witũ ũgĩe na ngumo. Nĩ twĩmenyerere barabara-inĩ. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro. Tatuire tuthaithaga mũtũngi nĩkĩhana thĩnaĩ, tatuire twĩriragĩria gũkua mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya. Tũtambe tũgeithie andũ aya erĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamode Simon. Good morning. Good morning. Wĩkuo sawa? Chonjo sana. Kwerwo atĩa kũrĩa Embakasi? Embakasi gwĩ sawa. Na ndaigua mũkiuga bara itũ ĩna gathĩna kidogo. Kũratuĩka ti kwega? Nĩ kwega, bara nĩ njega, no kũrĩ andũ mateithĩkire na mbeca ciayo. Ũguo karibu sana. Thank you sana. Na gũtikĩrĩ na ũru. Welcome. Nĩ hĩndĩ twakinya. Aya, wakarĩrĩ wĩ sawa? Mwĩhana mũcwe. Twĩhana mũrikane. Nakwĩra Jebu rĩ, hĩndĩ ĩno ndararĩ kuo ndĩraiguire ndeto ng'eni. Rĩu harĩ andũ erĩ tũngĩta twamĩtaga atĩa, ridiculous juxtaposition. Rĩu haha nĩ harĩa ũngĩiga mũndũ ũmwe wĩ thĩna-inĩ mũno biũ nake ũrĩa ũngĩ wĩ woni-inĩ. Rĩu mũndũ wa woni-inĩ atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ hagĩkoragwo rĩngĩ mũndũ nĩ akũgwĩra kĩmũthee fulani nake mũndũ wa wagi agĩtwĩra arĩ bundi. Aiguire na maka mũno atĩ bundi Saturday makĩrĩhwo rĩ, mũtumia ũrĩa ũramenderia indo cia kũruga nĩwe moyanaga magatinda weekend nake na nĩ gĩkĩngĩ, na gĩkĩngĩ gĩkĩ rĩ nokĩo akarĩa mande. Nĩũkona nĩ wanyita. Rĩu hau nĩ ndakĩonire thĩ by the way ũrĩa ũmĩkuaga rĩ tiguo na marĩ haha erĩ. Very good. Yes. Asante sana. Thank you tena mwarimu haha mũcwe. Asante. Tũtambe tũthagana na mũhotani. Rĩu ihinda nĩ rĩakinya. Rĩu ĩkandurũ nĩgetha twĩtĩre mũndũ ũmwe ciringi nuthu milioni bũrũri wothe wa Kenya rĩu ũkĩiguaga. Yes. Uguo tũkũherĩ nengera ũcio wa 300 no akũnengorwo irĩ nuthu milioni. Sawa. Yes. Atirĩ mbara nĩ hega ũguo. Ũcio rĩu ũrĩa wahotana kuona yandĩka ciringi 300 no akũneo irĩ nuthu milioni. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Rĩu reke tũkĩmũigue tũmenye nĩ wakũ ũcio wahotana ũmũthĩ, na waihĩtio ũmũthĩ ndũgakĩmake ona rũciũ kwahota gũgoka mũthenya wa rũciũ.
Anabera ona ni atita jikaru muno. Ni mundu uyu ni mundu ronekana kafe ugethe. Mojen Z. Nebe ocio riu. Hatiri undu ungi ndagika itigarite. Tuigue kana. Hello. Ani. Yes. We mwega. Ene mpera muno. Turakuhurira kuma mitambo ya Inoro. Ani we mwena uriku? Mwena wa Kibigoti. We Kibigoti? Mothe. Kefi abawete mamu wanyu. Mothe. Hello. Hello. Gutwira. Ona gutwira uratwira. Ani. Wikaga ati hau Kibigoti? Nyendagia marigo. Onawe koragwo thoko ya hau ya kwendia marigo? Nyendagia marigo. Na ngwacĩ ndũma. Ati okorwo nĩ ma? Nyendagia ngwacĩ na ndũma na marigo. Wendagia ngwacĩ na ndũma na marigo? Wona ndoka hau tondu no njuke ono ngoti ũmũthĩ rĩ. Ngũria ũ? Ũkũria wa Saimo. Wa Saimo? We andũ magwĩtaga wa Saimo? Magĩtaga wa Saimo. Na customer majĩani. Customer makuoyani tondu wa gũkĩtũmĩrwo mbeca na thimũ. Kũrĩ magwĩtaga ani no andũ arĩa mũkoragwo nao hau magwĩtaga wa Saimo? Magĩtaga wa Saimo. Rĩu wa Saimo rĩ? Ũingĩrie kware mbeca thaa cigana? Ndaingĩra thaa 3:44. Oro rĩu thaa 3:44? Oro rĩu nĩguo ndaingĩra no ndũraga ngeragia. Reke ngwĩre wa Saimo. Nĩ wahotana ciringi nuthu milioni. Thank you Ngai. Ũgatwĩra mũthuri wakwa haha. Aya. Ta mũnengere. Oya thimũ. Muthuri. Hello. Mwega rũcinĩ. Mũno. Njĩtagwo Jeff Kure tũrakũhũra twĩna mwarimũ Mũcwe. Atũrageragia ndamwĩraga ndakĩrĩa ona nĩndetĩkia ũmũthĩ. Nĩ cirĩaga ndetĩkia. Ona nĩ ngũcoka kũingĩraga. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Atĩrĩrĩ mũthuri mwega. Atĩ we ndũgeragia? Niĩ ndigeragia ũmũthĩ nĩ ndetĩkia. Na korwo nĩ ũgeragia nawe nĩ ingĩagwĩtĩria narĩ ciringi 5,000 no rĩu rĩ. Ona nĩ ndamũikia igana rĩu M-Pesa. Aya. Nawe nĩwe wamũikia? Niĩ nĩ ndamũikia. Ta mũcokerie nyambe ngwĩtĩrie 5 Ununga ta mũthuri ta mũcokerie. Hello. Atĩrĩrĩ wa Saimo. Mũthee ndio kana nĩ gũtũhenia aratwĩra atĩrĩ. Igana rĩrĩ nĩwe wakũnengera. Nĩwe wanjikĩria thaa ici ndamwĩra njikĩrie maanjĩra ngũikĩrie. Rĩu nawe tũtanatiga kĩrumi haha nĩ ũkũmũnengera 5. Ngũmũnengera 5 mũthee akũrĩa kĩrĩa eriragĩria. Ũmũthĩ ũrauga kũrĩa kĩrĩa eriragĩria? Ũmũthĩ. Geithia mũndũ ũmwe. Ngũgeithia ana Ikuru. Tondu kwanyu na Ikuru. Wito mami umete na Ikuru. Nake baba wito nĩ Kanjũma. Rĩu rĩ. Geithia atumia erĩ mendagia ngwacĩ na marigo nake na indo ingĩ hau Kibigoti. Ngũgeithia Luce wa Theuri. Luce wa Theuri. Na ngeithia Miri. Na Miri. Nawe wa Saimo rĩrĩa ndĩtuĩka nĩ ngũka na hau rĩ. Irĩũka ngwarĩrie. Nĩgũkorwo ikarĩire njĩtagwo Ani. Ũrĩũria Ani. Ndĩũria Ani. Nĩ wega mũno. Ũngĩkorwo akĩrĩ mũndũ wĩna gathirĩ gaku nĩ agũgwĩtia tondũ rĩu nĩ watonga. Nĩ wega mũno Ani. Thank you mũno. Ngai amũrathime mũno. Asante sana. Tinda wega Ani. Ndĩngũtindia wega. Na ũkĩgeithania kũrĩa gũgwĩtwo Kibigoti. Nĩngũmageithia othe. Twarĩ nawe Karatina. Aya, twarĩ nawe Karatina. Nĩndatwanire nyumĩte kũgũra mĩrigo. Nĩ wanjarĩirie kana warĩ busy? Tata nĩ ndarire na ngiuga ũrajaturia. Akabonge kĩanjĩrĩ nĩ ũkĩakĩrĩire gĩcredit no ndũgakĩmake. Sawa, tũrĩona hĩndĩ ĩngĩ. God bless you, asante sana. Asante. Thank you. Icio nĩ ciathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga Kibigoti kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga county. Rĩu nao andũ metagwo Kamonde mena wa Karĩndĩ nĩ moka na mbeca. Inyuĩ mũhena mbeca cigana? 10,000 na 50,000. Ũguo rĩ mũndũ ũtanahotana rĩ no korwo nĩ ciathiĩ kũrĩa kwa
wa Karindi ĩ mugitigirire mwaheana yes oro na inyui ithaa rĩa mbere ni 10 yes rĩa muthianire rĩa 50 ni sawa sawa gitinde wega tucemanie muthenya wa rucio tukihagaria rucio tugakorwo tukiaria horo wigie ugima wa mwiri wa maitho na ndagitari no tukaria ciigie kahwa uguo tucemanie muthenya wa rucio ina muthenya mwega ni thainya cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina na uthiririka yambiririe ndagika itari kunene mathako inoro tukiririkaniyo ni menyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega nĩ thaa inya na uri mucini wotugi no tana Inoro FM ngumenyithie mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria oro kũrĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa aikari a itũra rĩa Camuka kũrĩa mwena wa Gorika gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau magomeirwo nĩ thĩna mũnene wa wagi wa maĩ matheru ma kũnyua. Merĩte Inoro Roshine atĩ itũra rĩao nĩ rĩkunũkaga ithima cia maĩ matheru no ĩndĩ matigunĩkaga thengia ya gũkorwo na nĩo marangagĩra ihumo icio cia njũĩ. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aranĩirie nao na agatũrehera ũhoro ũyũ. Aikari acio thengia ya gũkorwo nĩo magitagĩra ithima icio mahũthagĩra maĩ kuma itangi rĩmwe rĩihũire ndoro na ciũra na ũguo kũmaiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Maĩ maya magerio gũtũkinyĩra itũra rĩrĩa tũrĩ tondũ ti haraihu na no mateithie andũ aingĩ mũno na no tũthere itũra rĩrĩ tondũ tũgĩaga gĩko nĩ ũndũ ũragĩra haha ũgathiĩ ũkahe nyamũ ciaku ũgateithia kũruta acio ũgekora onawe mwenyewe ndũrahota gũthera wega. Mangĩhota kũmagucia wega na mahũrwo mapampo mahothi nĩmegũteithia community at large. Maugĩte ti kĩhoto aikari arĩa magitagĩra ithima iria citegetwo maĩ manyuagwo kũndũ kũngĩ gũtigwo matatambĩirio maĩ na ũguo makoria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũgĩa na mũbango wa gũtambĩria mũingĩ wa matũra marĩa marigicĩirie ithima icio maĩ. Maĩ magucagĩrĩria andũ mũno na njĩra nene na gũtuĩka maumĩte haha makahĩtũka magathiĩ nginya Nyirigiri no ikaria gũkũ gwitũ nĩ kuona maĩ. Nĩ gũkoretwo kwĩna atarii mokaga kuona maĩ moka kuona mĩtĩ ya kĩndũire haha noho ĩtigarĩrĩire. Nĩ ngwĩhoya atongoria aitũ moke matũthondekere maĩ maya. Ngwenda kuo mũtũteithĩrĩrie tondũ ona ithuĩ tũtinyuaga maĩ maya manyuagwo nĩ andũ a nanja a kũraihu kwa Ndaramĩya ithuĩ tũtionaga na ithuĩ twĩ hakuhĩ no nĩ ithuĩ tũgitagĩra no nĩ tũgithagia mĩtĩ ĩyo ndĩgatemengwo na ndĩkae kũnũgwo. Mĩtĩ ya kĩndũire ĩrĩa ĩhandĩtwo ithima-inĩ icio thengia ya kũhũthĩka ta ndawa kĩruru kĩayo nĩ kĩgitagĩra maĩ ma ithima icio na njĩra nene na oho kũgucĩrĩria agendi mwena ũcio ũndũ ũrĩa wĩrahĩirwo nĩ aikari na njĩra nene. Njĩra atongoria aitũ ĩno nĩ thahabu itũ ũkai mũmĩnyitĩrĩre nĩgetha mũhote gũteithia andũ a gũkũ gwitũ. Surrounding yayo nĩ handũ hena keruru kega handũ hena mĩtĩ ĩrĩa ya tene mĩtĩ mĩthaka mũno nĩ handũ hathaka mũno hagucagĩrĩria maitho ma andũ. Ngwĩre andũ magerie mũno kũgitĩra handũ haha tondũ ndawa iria irĩ haha ona itingĩoneka nginya Kenya maya no makũhonia ũngĩmenyera kũmanyua. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi kũrĩa mwena wa Embu nĩ makomithĩtie ngero ĩrĩa mũigi kĩgĩna wao aranyitirwo mĩgwate nĩ maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI. Moigĩte mũruna wao Joseph Thuku aranyitĩirwo taũni-inĩ ya Embu na arekĩrwo ngari mũthemba wa Subaru na gũcoka kwerekerio kũndũ gũtoĩkaine. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ.
atwarithia a nduthi aya arĩa marecitwo nĩ marakara mareyumirie na wingi na kwambia gwakia mĩaki barabarani na kuvinga barabara itiganĩte gũkũ taũni ya Embu kumanagia na gwikua ngono kwa munyanya wao ũrĩa matamenya kũrĩa kuo athithĩtio nĩ maabitha a DCI. Gũkũ makiuga maabitha a DCI marambirie gũtuĩra na treasurer wao wa kĩama kĩa nduthi wa ndiri ya Kĩrĩmarĩ na ũrĩa aramenyekana ta Joseph Thuku Elias Kaka, na maravota kũmwikia ngono mwena wa Ndarasi, no atĩ maravota kũmwĩkĩra ngari iria cia Subaru, na maravota kũvinyũria ngari ciao na marathi na matiĩcĩkana kũrĩa mamuthithĩtie. Watu wa bodaboda leo tumeshtuka sana kwa sababu mmoja wetu ambaye anaitwa Kaka Thuku ameabductiwa na DCI officers na hatujui kwenye amepelekwa. Sisi ile tunaomba ni tujue kwenye amepelekwa. Gũkũ makiuga angĩkorwo atĩ matarĩrua kũrĩa kuo treasurer wao warĩ kabana gũkũ akinyĩtwo igoti na kũthitangwo na mavitia marĩa mo maabitha a DCI matũmĩte kũmwikia ngono wanaote mathĩna kwa magitangĩka ngoro na kuona mwingi wa taũni ya Embu tũkorwo na thayũ wa ngoro. Tumeamua kama Kaka patikani in 24 hours tukiwa hii town tunaandamana hadi apatikane, lakini hatuna shida na polisi ama serikali, lakini sisi tunaomba kesho Kaka apelekwe kotini tumuone ama tujue kwenye amepelekwa, kwa sababu hii mambo ya abduction imekuwa too much manze. No twanakona ewa ũguo atwarithia a nduthi ya Vuvale nĩ marambirie kũvoria mĩaki na kwambia kũrĩrĩkia mathiga wao ene nĩguo kũvecera mweke wa andũ kũthii na mbere na mbeca ciao gũkũ makinyaguka maina muoroto gũgĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magũkorwo makĩmenya kũrĩa kuo treasurer wao angĩkorwo aigĩtwo nĩ maabitha a DCI. Ngĩripotera kuma taũni ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Nĩ ngatho Ndwiga. Nja bũrũri andũ matanyihĩire 30 nĩ makuĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa China thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa kĩguũ kĩa mbura nene. Kũringana na honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ ũcio hamwe na iria cia kũhũrana na mogwati, iroiga andũ matanyihĩire 80,000 nĩ marĩkĩtie gwathamio kwao mũciĩ-inĩ mũnene wa Beijing. Rĩrĩ kũrathĩtwo mbura nene nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkiura mũthenya wa ũmũthĩ, na president wa China Xi Jinping nĩ athĩte honge icio cia kũhonokania ithiĩ na mbere na mĩhang'o ya gwethana na andũ arĩa matoĩkaine kũrĩa marĩ. Kũngĩ nakuo andũ ana nĩ moragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ tharĩko ĩratabanirio hwaĩ nĩ mũĩkũĩrwo ũramahithũkĩire wabici-inĩ ĩmwe na kũmahũrĩrĩria rithathi kiundutho. Mũĩkũĩrwo wa njũragano ĩyo akũrĩkanĩte ta Shane Tamura na ararĩ na mĩaka 27 ũrĩa aracokire kwĩruta muoyo thutha wa kwĩhũgũkĩra na kwĩhũra njirũngi hamwe na arĩa marakuire nĩ abitha ũmwe wa borithi ũrĩa ũrageragia kũgitĩra mũingĩ. Njũragano ĩyo nĩ ĩkũmithĩtio nĩ mũnene wa borithi Jessica Tisich na mĩa wa mũciĩ ũcio wa New York Eric Adams. 4 innocent victims are dead. Among them is NYPD police officer Didarul Islam, 36 years old, 4 years on the job. Officer Islam was married with 2 young boys, and his wife is pregnant with their 3rd child. He's assigned to the 4-7 precinct in the Bronx. He was doing the job that we asked him to do. He put himself in harm's way. He made the ultimate sacrifice, shot in cold blood, wearing a uniform that stood for the promise that he made to this city. He died as he lived, a hero. We lost 4 souls to another senseless act of gun violence, including a member of the New York City Police Department, Officer Islam. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 cia rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Tũthiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina.